Aingĩra kanitha ĩmwe aigue erwo Tunakupa heshima yote Jehova Mungu, tunakupa utukufu wote Jehova Mungu, maana wewe unaweza, maana wewe unaweza yote Bwana. Tunakupa heshima yote Bwana, tunakupa utukufu wote Jehova, katika jina la Yesu Kristo. We give you all the glory, we give you all the adoration Jehovah God, we give you all the praises Jehovah God, we give you all the glory, because you deserve it, King of glory. In the mighty name of Jesus Christ, tunakupa utukufu wote Baba Mungu, maana wewe unastahili Bwana, maana wewe unastahili wote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana, uinuliwe milele yote Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine kama wewe, newagereire muthamaki mwega amokera kumona oboshi Jehova, wegeteire gukaonene gutire kayo kyohana tawe gutire ungi wina hinya ta waku Jehova, thiini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Amokera gĩtĩo gĩothe muthamaki mwega, Tunasogea kwako Jehova, ili ukaweze kutukuka zaidi. Tunasogea kwako Jehova asubuhi ya leo, ututembelea Bwana. Tunasogea kwako ili ukaweze Jehova Bwana kuyasikia Mfalme maombi yetu katika jina la Yesu. Oh Jesus, oh we Lord. Lord, we Oh, we appreciate worship you, your holy Jesus. name. Oh, Thank we you, honor you, Jehovah King of all God, the because glory. you're worthy. Oh, we are You're worthy, expectant of you, Jehovah Lord. God. Wewe unaweza yote Tweyarĩrĩria Bwana. Ngai gũkũigua Mwathani. Oh, in the mighty name of Jesus. Oh, we give you glory. Yes, in Jesus' name. We love you, Baba, Jehovah God. tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, Jehovah God, we love you. tunasongea, Yes, Jesus, oh, tunasongea Oh, yes. chini Thank you, ya Jesus. miguu yako Baba, tunasonge, oh, tunasongea, Tunasongea. oh, tunasongea, Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, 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 oh, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, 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 tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, twanyenyekea, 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 twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twakuhitaji, twakuhitaji, twakuhitaji Bwana, twakuhitaji chini ya miguu yako Baba, twakuhitaji, tunasongea, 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 tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea, ewe muweza Bwana, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea, unene nasi, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea, utuponye Bwana, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, utujaze upya, tunasongea, tunasongea, tunasongea tunasongea kwako Bwana, chini ya miguu yako Baba, tunasongea, utuinue, tunasongea, utuinue, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. Asubuhi ya leo Bwana, tunasongea miguuni pako Jehova, tunasongea Jehova, Tuko katika kiti chako asubuhi ya Bwana, leo, tumesongea kwako Bwana, unene nasi, tumesongea kwako wewe ni Jehova, kimbilio letu Jehova Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumesongea kwako Jehova Mungu, ili uweze kunena na mioyo yetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Hatuna mahali Jehova God. Asante Yesu kwa utukufu wako. Asante Yesu kwa baraka zako. Asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu maana wewe ni mwema. Tunasogea kwenye kiti chako Jehova, tunasogea miguuni pako Bwana, katika jina la Yesu ukaweze kutuponya Bwana, wewe ukaweze kutukumbuka Jehova, maana wewe ni muweza. You are our God, you are our healer, you are our provider, you are everything unto us, oh God. And that is why, Jehovah Lord, we choose Jehovah my Father to be in your presence, oh God. That is why we choose to worship you, O King of all the glory. We honor you, we praise you, King of all the glory. Oh, tunasogea kwako Bwana. Oh, wewe ni mwema Bwana. Oh, tusikilize asubuhi ya leo. Oh, igaitũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oh, igaitũgĩgũthaitha. Nĩgetha kũigua gũthaithana gwitũ Jehova. Oh, Ngai nĩtũkwendete Mwathani. Oh, Ngai nĩtũgũgũtũũrĩra Jehova. Oh, Ngai tũgũtũũra ciana ciaku Ngai. Nĩ tondũ we wĩ wa ma Jehova. Mwathani rĩrĩa wothe wanaria Ngai, mũthamaki ugaga no kahingia. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtwakwambararia mũno Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tukwenda kuga we wĩ wa ma. We wĩ wa ma Ngai. Tukwenda kuga we wĩ wa ma. Tondũ nĩũkoretwo mũthamaki wĩ mwega. Tukwenda kuga we wĩ mũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tukwenda kuga Ngai nĩwagĩrĩire. Tukwenda kuga Ngai we wĩ kĩhoti. Tukwenda kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tukwenda kuga we wĩ mũnene. We watũmbire Mwathani, watũrĩte Ngai wĩ Ngai witũ. Tukwenda kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Igũrũ na thĩ Ngai nĩwe ũrathamaka. Nĩwe ũgũtũũra Ngai ũthamakĩte Ngai. Tukwenda kuga wewe Ngai. Tukwenda kuga wewe Ngai na gũtirĩ tawe. Tukwenda kuga wewe Ngai. Oh, we worship you, God. Oh, we honor you, our Father. Oh, we worship you, King of all the glory. We mwene mĩoyo ĩno itũ Ngai. Tukwenda kuga gũtirĩ tawe Ngai. We wambararĩte igũrũ rĩa ngai ciothe. Gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova. Oh, we worship you, King of all the glory. Oh, we magnify your holy name. Toiga wewe wa ma. Wewe wa ma Ngai. Wewe wa ma. Wewe wa ma. Wewe wa ma Ngai. We mũnene. We kĩhoti. We mũtheru. We mũthingu. Marĩtwa mothe mega nĩ maku. We wa ma Ngai. We wa ma Ngai. We wa ma. We give you glory, Lord. We adore your holy name. We thank you, Father. We offer you the best we can give. We worship you, Lord, because you are wonderful. You are worth our worship and our praise. And it is because of your love and the gift of life that we are standing here to praise you today. We give you the best names that even a human being can call the best he has. You are our inheritance, you are our share. Thank you, Jesus. It is you, Lord, we believe in. Oh, yes, in Jesus. It is you, Lord, we worship. Thank you, Lord, we worship. It is you, God, we declare. Yes, Lord, in Jesus. It is you, God, we worship. We worship you, Jesus. We give you We worship you, Lord. Thank you, Lord, because you are worthy. We worship you, Lord. Thank you. Wewe unastahili We worship heshima you, yote Lord. Bwana. Wewe ni We thank you. mwaminifu Bwana katika kila hali. We Thank thank you, you, Lord, Father, for because of how everything, good you are. We adore you, Lord. We adore you, Lord. Your this goodness morning. is what we Thank you, value. Lord, in Jesus' name. Your goodness is what we love. Oh, yes, in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We love you, Lord. Thank you, Lord Thank Jesus. you, Jesus, because of everything. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. We worship you, God. Lord, we worship your name. You love the worshiping hands and minds. Yes, in Jesus' name. Thank you, Lord, for everything. Amen, amen, amen. Amen. Just open your eyes and look at me so that I may make you dive with the whole of you and the whole you to the deepest part of the holiness of the most holy. The components that God has used to make you, or the parts of your body that God has made to create you, to make you be there, they are components full of worship and praise. Because one part of your body cannot work well if the other part is not there. You may look at your some parts in your body and sometimes you disguise them, or probably you may dispute or despise a part of your body thinking that part of your body doesn't work. For example, muthenya ũmwe ciĩga cia mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe ciothe nĩ ciathire igoti-inĩ na cigĩthitanga nda, cikiuga ndĩrĩ baida ĩmarehagĩra na ndĩrĩ wĩra ĩrutaga. Magũrũ makĩnegena nĩ gũtembea, moko makĩnegena nĩ wĩra, maitho makĩnegena nĩ kuona, kanua gakĩnegena nĩ gũtanuka, matũ magĩthũra kũigua, magego makĩmena gũkaria, rũrĩmĩ nĩ ũndũ wa kwaria na gũthiũrũrũkio kanua, njuĩrĩ gũcanũrwo ndwara kũrengwo, gũtirĩ kĩĩga kĩa mwĩrĩ gĩtanagenaga nĩ ũrĩa nda yaregire wĩra. Na kumania na hau nda onayo ĩkĩrwo kumania na rĩu wĩra ũrĩa ĩrauga nĩ ũrutaga na nĩ ũteithagia ciĩga ici ingĩ kũruta, tiga onawe. You should not work. Tondũ ciĩga ici ingĩ ciaugĩte we will not work nginya nda ĩgatuonia wĩra wayo. We will not walk, magũrũ nĩ marega, until the stomach proves what it does. Let me tell you, brothers and sisters, nda ĩkĩrũgama kũruta wĩra wayo, but within 4 days gũtirĩ kĩĩga kĩa mwĩrĩ gĩtainainaga, tondũ ciothe nĩ ciamenyire ona ĩhumbĩre na ĩgatagatĩ ka mwĩrĩ nĩwe tuaga matua ma gũtũũra kwa mwĩrĩ ũyũ. Nginya magũrũ mau mathiaga nĩ nda ĩtũmaga magũrũ mau mathiĩ, moko mau mawĩvagwo nĩ nda ĩtũmaga, ona moko mau macimbaga na gwatũra mathanwa na ngũ nĩ nda ĩteithagia. So within 1 week nginya kanua gatiaragia na karĩ na mũhũyũ na gakauma white, because the body has got nothing. The body, the whole of it had to agree atĩ ona ũndũ tũtũraga na tũrutaga mawĩra maya mothe nĩ nda ĩtũtũragia. Rĩrĩa yanjirie gwĩkĩrwo irio rĩngĩ, the second day mũndũ ũrĩa arĩ wĩra rĩngĩ, ciĩga ciothe ikĩrutaga wĩra. I connect this with the theology. I understand Elder Karomo was here. Are you here teaching this morning? Thank you. And I wish to be in your class, but I happen to be in another meeting with the clergy. I want to tell you something that I connect with whatever I said. At Pharaoh, rĩrĩa ahunjagia, nĩ akorire mũndũ warĩ mwonju wetagwo Ainea, na ndarĩ kĩndũ kĩa mwĩrĩ wake kĩarutaga wĩra. Ũguo rĩrĩa mwĩrĩ wakorwo ũtekũruta wĩra, mwĩrĩ ta ũyũ, I don't know what we call body, angĩkorwo magũrũ maya matirathi wĩra, mũndũ ũyũ ndangiuga ndithiaga, angiuga mwĩrĩ wakwa ndũthiaga. Moko maya mangĩrega kũruta wĩra, mago monje kana mahume, angiuga mwĩrĩ wakwa ndũrutaga wĩra. No ũndũ ũmwe wothe nĩ ũyũ, mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ ũngĩ haha mbere itũ, nĩ pati nyingĩ mũno ciake ci mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Ena kanua, ena maitho, ena matũ, ena moko, ena magũrũ, to make a body standing. Nĩmo matũmĩte ndũgame haha ndĩ mũhunjia wanyu, ndĩna other parts of the body, ndĩna magũrũ, ndĩna moko, nĩ ndĩrathiĩ, nĩ ndĩraria. If one part of the body is missing, mũndũ ũcio etagwo a person living in disability. Mũndũ ũcio tũraga na ũlemavu. Let me come to you. Rĩrĩa kanitha waga mũndũ ũmwe, na mũndũ ũcio rĩngĩ nĩwe ũhoyagĩra kanitha, kanitha nĩ ũthiraga. Tondũ kĩĩga kĩrĩa kĩahoyaga nĩ gĩakirire. Kanitha ũngĩninwo magũrũ akorwo harĩ andũ arĩa metagwo magũrũ ma nyũmba ya Ngai, magũrũ mau mangĩaga gũthiĩ, the church does not move. Angĩkorwo we nĩwe kanua na ndagatirĩaga, the church will grow little because the mouth does not eat. If you look at your neighbor, no korwo nĩwe matũ ma kanitha ũyũ, nĩ waiguaga Ngai akĩaria. If you look at your neighbor, no korwo nĩwe magũrũ ma kanitha ũyũ, nĩwe ũgatũtwara harĩa twendaga gũthiĩ. If you can look at your neighbor, no gũkorwo ũcio mwanake nĩwe magego. So whenever you are missing to be in charge, the church is like a body missing some parts. Number two, when you are not doing what you are supposed to be doing in the church, you are making a church to be crippled because we upande wako ndio umefanya huu mwili usiwe mzima. Na mwĩtĩkie rĩ, tũngĩanjia kũina haha andũ arĩa a ngita matarĩ ho, kila mũndũ angĩinũka akiugaga kuma kũboeku atĩ andũ a ngita matiuma ho. So kũhũra kagita kau tu twatwatweo karatũma the completeness. Atumia na athuri maradansi haha mbere, they are bringing the completeness of the body. Arĩa maroya moko nao ma igũrũ magathiĩ na mbere ya kwĩ Ngai, ona angĩ matekũhoya, acio mahingũra tũnua mahoe nĩo matũragia aya angĩ. Ona no okorwo nĩo mandũragia. Arĩa maturagia maru magathiĩ mbere ya Ngai angĩ marũngie, no gũkorwo maru mau maturĩtio nĩmo magũtũirie we. Arĩa mahunjagia aya angĩ maikaire thĩ, no gũkorwo cio matũhunjagĩria nĩo matũtũirie. Atumia na anake aya wonaga marũgamĩte haha mbere magĩthaitha Ngai nĩ ũndũ wanyu, no gũkorwo aya nĩo matũtũirie. Kumanio na ũmũthĩ, in this early morning praise and worship, or probably worship moment, I want you to get deeper in it and let God inform you what are you in the church. The time you'll happen korwo nĩwe magego marĩa marĩagĩra kanitha, ndũgatĩra tokorwo korwo nĩwe nderea ĩigagĩra kanitha irio, ndũgatĩra to gwena ũkorwo nĩwe magũrũ marĩa matũmaga kanitha ũthonge, ndũgatĩra to no korwo nĩwe matũ marĩa maiguaga Roho Mũtheru akĩaria. You should know what you are. You should know what you are. And you know this morning by going before him in worship, by going na ndĩramwĩrire mahoya marĩa tũrahoya rũcinĩ worship moment ĩno ti ya kũhoya tarĩ marebeta, mahoya mahana ta ma mũndũ wĩna depression, mahoya mena mũndũ mũrwaru mũtwe matinyitanaga tondũ ahoyaga ciugo nyitanu mũno, no agwete mbura na gĩthĩi na ngima na mũgũnda ndagĩka ĩmwe. Ngai ndacokie ngatho nĩ ũndũ wa ithĩi, ndaririkana ngima ciothe ona mĩgũnda, thondeka njũĩ mwathani, rathima mũthamaki witũ, rathima jeci, ririkana kwaya. Rĩu nĩkĩo wauga hau rĩu. How can the army and the choir be in one space? In one? Nĩ twakũma ngoma ĩyo Ngai, ndwanyitithania ngoma na Ngai hamwe hamwe. Ti Ngai nĩ twarega ngoma hau meha rĩu raini-inĩ ĩmwe. Nĩ ũndũ waku Jesu ngoma nĩ mũthiru. What are you saying? You must start placing your order. And I will teach you this. By the way, matukũ marĩa ndĩ namo haha matarĩ maingĩ na inyuĩ, nĩ ngũmũbundithia mũno how to organize and how to connect your prayer and how to make your prayer organized. Tukiandĩka marũa tene twandĩkaga kũrĩ mami, ũkĩandĩka gĩcagi, wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria, ũgacoka wa kerĩ ũkauga wa kerĩ igua ũhoro wakwa. Ũyũ no gũtirĩ mũndũ mũgĩkũyũ wambagia na handũ hangĩ. That was the order of writing. Na twarutwo tũkĩgimara, we were taught ũngĩcemania na mũndũ, ũndũ wa mbere wambaga kũgeithia mũndũ ũcio wĩ mwega. Na akorwo nĩ mũndũ mũnene ta ithuĩ, ũgagĩtwĩta marĩa mũtwĩtaga your eminence, your grace, aneni, your excellency, mheshimiwa. When you go on ithuĩ andũ a Catholic, tũtingĩtĩkĩra kũgeithania tũtageithĩtie maitũ Maria, na tũcokagĩra rĩngĩ mitha-inĩ citũ tĩ nĩ ngũkũgeithia Maria, we mwĩkĩte mwe mũiyũre, ehe, we mũrathime ona Yesu. Iyo nĩ order ya mahoya na ndũramĩanjia ta mũndũ mũkĩgu tarĩ atĩ nĩ ndoka Ngai nĩ ũyũ ona nĩ marĩa ngereire wiki ĩno, no ona ũrĩa menetwo nĩ wona na andũ arĩa petty. Just go in order. We start where we were taught by our spiritual father Ben Hinn. At you start by greeting the Holy Spirit in the morning. Wera Roho Mũtheru wĩ mwega rũcinĩ Roho wa Ngai tondũ nĩ hĩndĩ ndokĩra. You start there. We nĩwe twatigĩirwo nĩ mwathani, tondũ mwathani erire arutwo No nginya ambate nĩgetha ũikũrũke. Na akiuga nĩwe atũtigĩra tũrĩithagie. Rĩu kuma hau anjia kũririkania roho marĩa ũragerera. Mbara ingĩ nĩ roho ũngĩrũa. Mwĩra roho haha nĩwe ũngĩhũndũĩra ĩno. Tondũ nĩkĩo watigirwo nĩ Kristo. Na tondũ mũrĩ ũtatũ mũtheru na Baba na Roho na Jesu. Ingĩrĩrai maũndũ makwa. Tonya rĩu wanjie kuga menyithia njĩkĩra. And by that, every part of your body will start worshiping the God. Can we do it for a moment? Can we do it? Then move from where you are seated. I want us to do our walk prayer. I told you, because I don't want to bring up a church of stooges. Ndigenda katiga kanitha kana ngehera kana ngikura ndige kanitha wa ithugu ithugu irugamaga handu uguo ma stooge taria senior makara. You must move from where you are. Make a move. Make a move. And when you are making, don't make in love. In love with your neighbors. Don't cherish neighbors. Move walking. We want to maguta touch the anointing here. And only the best service. Shufashina maguta. Start moving. Don't talk. Don't talk to your neighbor. Don't give anybody a smile. Start talk, start moving. Just moving. Silent. Silent moving. Dedo abireri na kuu koro-inĩ ona ũtekuga kana kanua. Silently. Corner to corner. Ona no ko kuria thutha kwagite gukinya andu aria matakinyite to niwe. Ata wale wako nyuma tembea mwisho na mwisho. Ona guku ite-ini. Tembea any direction. Ukiwa umenyamaza. No ngoro-inĩ yaku ũkorwo ukiuga I possess. I possess. I possess. You Bwana. Asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Sema yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana. Asifuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Imba yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana. Asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana. Kila ulimi na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Maishani mwetu yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana. Asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana. Ulimi na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Ikira thĩinĩ wa mahoya-inĩ ambĩrĩria kwaria na Ngai waku thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa mũtwe-inĩ waku. It's your time now. Nĩ ihinda rĩa kwaranĩria na Ngai waku marĩ arĩa ũrenda kwĩra Ngai waku mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa ũrenda kwaranĩria na Ngai waku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Maũndũ mothe nĩ mahotekekaga, nĩ kũgĩaga na njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, nĩ kũgĩaga na hinya kũrĩa gũtarĩ na hinya, nĩ kũgĩaga na njĩra. Kwa hivyo ni wakati wako sasa uongee na Mungu wako siku ya leo. Ambia Bwana hitaji lolote ulionayo katika moyoni mwako. Ambia Bwana akaweze kukuweka nguvu. Ambia Bwana Bwana akaweze kukushikilia, akia Bwana akaweze kukupigania, akia Bwana akaweze kukuongoza. Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hinya, nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, we ũtũũraga tene na tene, hinya na ũhoti nĩ ciaku, kĩambĩrĩria nĩ gĩaku Ngai, na ithuĩ nĩ twoka mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũgooca na tũgĩkwambararia, nĩ tondũ nĩwe watũgũthagũtha, wekĩra mĩĩrĩ itũ hinya, wahingũra maitho maitũ, na nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo tũkũgooce, nĩguo tũkwambararie, nĩguo tũgũteithie Ngai, nĩkĩo twambata mũthenya wa ũmũthĩ, Baba witũ nyũmba-inĩ yaku Baba, tuge nĩ wagĩrĩire kĩgongona, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa Isiraeli, twetie hinya ũrĩa umaga na kũrĩ we, ũtuĩke wa gũtũharũrũkĩra, ũtuĩke wa gũtuonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩ Ngai wĩ hinya, we wĩ Ngai kĩambĩrĩria, we wĩ Ngai ũtwaraga na hinya na mbere witũ, nĩkĩo twagwĩta mũthenya wa ũmũthĩ, ũtuĩke wa gũtũrana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Baba witũ nĩ twagwĩta rĩu. We need your presence, O Lord. We need your anointing, O Jesus. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, Baba katika tembo hii Jehova, ukaweza kusimama sasa katika jina la Yesu Kristo. Twakuomba nguvu Jehova, Baba kutokana nawe kwa jina la Yesu Kristo. We Mwathani mũtũũra muoyo, kĩgongona kĩama na gĩa thayũ, nĩtwaregana na roho wothe mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩguo yothe yakoma nĩyo twainanga rĩu Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Intaneti zote za Shetani Baba twakatana nazo katika jina la Yesu Kristo. Baba twakuomba mfalme, Baba ukaweze kuingilia kati katika hii kanisa Jehova, wote waingia katika hii siku, Baba ukaweze kutuongoza na njia yako ya kipekee. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we mũrũthi wa Juda, nĩwe twĩtaga ũgetĩka. Mwathani ũteng'eraga tũrĩa tũtangĩkinya, Mwathani ũtuonagĩra kũrĩa tũtangĩona, nĩkĩo twagwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ tuonere kũrĩa tũtonaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twetie hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, ũrotuĩka wa kũgarũrũka rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwagũkaĩra Mwathani, ũtuĩke wa gũka hamwe na ithuĩ, ũtũrane hamwe na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twasema ni asante Bwana, nĩtwaiga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩtwaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩtwaiga gũtirĩ hinya ta waku, rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kũgoocwo. Oh yes, in Jesus name. Asante Yesu. Go on worshiping, go on worshiping. Thank you, Jesus. We Go on love talking to God. We worship your name, Lord. We give you It's the best glory. time for you to pray. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. This is the best time Wewe to worship. unastahili heshima yote na utukufu Jehova. It's your time Wewe to talk. munene mũthamaki mwega. Tiga It is nĩwe your time to Mwathani say. tũtingĩtũraga Jehova Ngai. Tiga nĩ hinya waku mũthamaki It is your time to tũtingĩtũraga. speak. Nĩtũrakwĩrĩgĩrĩra Mwathani ũthiĩ na It mbere is na time to gũtuĩka say. mwega Mwathani. Cemania na mabatara maitũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. It's your Rĩtwa time to rĩaku rĩroneneha mũthamaki mwega. Tũtũraga nĩ tondũ wa hinya waku Ngai witũ. Tũtũraga Mwathani nĩ tondũ wa ũhoti waku Jehova Ngai. We wambararĩte mũno makĩria Jehova. We ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. In the name of Jesus. Make sure that you are talking. Make sure you open your mouth. This is your only way to talk. The walk you are making this morning, the walk you are making this morning, I would love even the clergy to walk in the interior parts of this church. We have agreed that maybe you never know In Jesus' name. that your legs In Jesus' name. are the one that maketh you. We give you glory. I We want even worship the your priest name, team O to God. walk. Just In walk. Jesus' name. Just walk down there, even the priest team. Just down there. Just walk. Just walk down there. Walk, walk, walk down there. Walk down there. Lord, we love From the your out, name. just make a Lord, we walk. worship you, Lord. When you are worshiping, Jesus' go with your mic. mighty name, Go with your oh mic. God. Asante Go with Yesu your kwa mic. wema wako. Thank you, Lord, for everything. Jehovah. Go with your mic speaking. Mwingine kama wewe. Lord, Keep you on are telling worthy, God what you Jehovah know. God. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, 118, Jehovah not God. 119. Thank you, Lord, for your power, oh Lord. Asante Yesu kwa uweza wako. Asante Yesu kwa mamlaka. I am happy to see Unaweza Gideons yote, and Deborahs Jehovah. walking Unaweza and yote, praying Jehovah. for your church, Hakuna mwingine kama praying wewe, for your Jehovah. business, Wewe ni praying for your mwaminifu family, haki, Bwana. praying Kumbuka for the familia anointing zetu, that you have in Bwana. this house, Kumbuka familia zetu, praying Bwana. for the harvest in Ukatenda this land, jambo jipya Bwana. praying for the Waliopoteza blessings in tumaini, our Bwana. nation. Ukawape tumaini Pray siku for the ya economy. leo. Remind Katika God jina la Yesu that you are God, my giver. Waliopoteza mwelekeo You are Bwana. God, my Ukawape lover. mwanzo mpya Bwana. You are Katika God, jina la my life. Yesu Kristo. You are the Lord, Lord, thank you, my Lord, Lord. for everything, oh God. We I commit believe our in you, families before you, oh Lord. We commit I their lives believe that before you are you, my Jehovah God. In the name of Jesus I believe Christ, that oh you God. make us. Make our families to stand, make oh me God. live. May you speak a new thing in them, oh Jehovah You God. make me be. May your spirit reign upon them, It oh is because Jehovah of you, God. Lord, that In I the live. name of Jesus Christ, oh It God. is because of the Lord, anointing that you thank have given me Jesus, that because make it. of your power, oh Lord. It is not by Because power, of not your by might, mightiness, O King of glory. Thank but you, Lord, by the because of your Spirit of God. mightiness, King of glory. In It the is not by mighty name power, of not by Jesus might, Christ, O Jehovah God. Lord, but you are by the worthy, Spirit Jehovah of God. I worship your holy name. Lift I up give the you Holy glory. Spirit of God. Thank you, Lord, for everything. Lift Thank you, up Lord, the for your seat of the power. holiness. Lord, you are worthy, Jehovah God. Lift up the Lord, seat you are of able to holiness. do everything, oh God. Twambararia gĩtĩ gĩa ũthamaki waku, Before Ngai. you, Lord. Twambararia ũthamaki waku. It is because of your kingdom that we rise. We keep your name on high, oh It is Jehovah because of God. your kingdom In that the we are mighty there. name of Jesus Christ, oh God. It is because of the Tunaishi kingdom kwa that we sababu live. yako Bwana. Tunaishi kwa sababu ya We stand ourselves Katika on the jina throne, la Yesu Kristo. on the Wewe throne of unaweza wote goodness, Bwana. Wewe una on the nguvu zote throne of Bwana. highness. Katika jina la We Yesu believe it is you. Hakuna mwingine kama Tiga wewe na wewe Bwana. Ngai tutikikirita. Wewe unaweza Bwana. Were it not Tunatamani for you, kutembea na wewe Bwana. were it not for you, God, we could not be here. Tunatamani In Him we live, in you we believe. Tazama mioyo yetu asubuhi ya In you I have my In pain. you our heart this morning, oh God. In you I have my pain. God. In you our In soul you I this have morning, my oh spirit. We need to love you, oh God. It is We need because to of your love you spirit this that I- morning, oh Jehovah. We love you, Jehovah God. It is because of that Tunakupenda goodness that I'm Bwana. established. Tunakupenda Jehovah Mungu. Were it not for you, these people could not be walking. Your church is holy. And it's becoming holy every other time. You are making us be. In the name of Jesus Christ, You are making me be. Kumbuka familia zetu Bwana. You have made me Kumbuka be. kanisa lako Bwana. Katika It's because jina la of you I Yesu am. Kristo. Mioyo yetu tumeitoa I give you the Bwana. glory. Nafsi zetu tumezitoa I glorify your holy Katika jina name. la Yesu Kristo. You are the Holy Father. Oh, my God of Lord and my Isaac. Father. Oh, may you do a new thing in our lives. Tena jambo jipya katika God of maisha yetu. Israel, my healer. Tena jambo jipya katika maisha My yetu. maker. Zungumza na mioyo yetu God of Bwana. living. Zungumza na nafsi zetu Bwana. I worship Katika you. jina la Yesu Kristo. I give you the Nena na honor. mioyo yetu Bwana. Katika worship jina you, la Lord. Yesu Kristo. We need you, Jehovah God. We need you, Jehovah God. In the name of Jesus Christ, oh God. Tunatazamia wewe Bwana. Maana kwako kuna kila kitu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, Jehovah God, you are worthy. Wewe unaweza Bwana. Unaweza kutenda yote Bwana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu. Kwako Mungu wetu inawezekana. Tumetoa mioyo yetu kwako We are Bwana. worshiping and giving Tumetoa the nafsi glory. zetu kwako Bwana. Katika jina la We Yesu adore Kristo. your holy name. Tumetoa mioyo yetu Bwana. Kwako katika jina la Yesu Kristo. Nafsi zetu tumezitoa We lift your holiness and your goodness, O Lord. You are worthy, you are worthy, you are worthy. Our praise belongs to you, Tumaini Father. letu ni kwako Bwana. It is unto you we give Tumekutegemea wewe Bwana. our worship. Tumekutegemea It is in you that we give our Katika worship. jina la Yesu Kristo. It is within you. It is within you. We offer our sacrifices. We thank you, Lord. This house is listening to your humble prayers. We are mentioning our names by you. We are praising our name by you. It is by you, Father. What a man can do, our Father can do. What a man cannot heal, you can heal. Your power, Father, is all in this house. Your power, Father, is all in this house. The power that brings the glory shall be seen and felt. In the name of Jesus, your power shall be seen and felt. It shall be felt because you are the Father. These are your children, Father. This is your generation. We are giving the Father. This is your generation, Father. We are giving special to you. We are saying thank you. We are worshiping your holiness. Let your people feel the healing. Let your people feel you, Lord. Let your people see you. Let your people feel you. Let your people feel you and be with you. Sustain and talk to your spirit. Talk to your spirit is blessed. Do your greatest things. Let your greatest things be seen and felt. Let your greatness be seen and felt. Let the people feel you. Let the Lord it you. It is you we believe in. It is you we worship. It is you, Lord, that we worship. It is you, Lord, that we adore. It is you. We worship you, Jesus. Jesus, you are worthy. You are awesome in this place. You are awesome in this place. You are awesome in this place. We worship you, King of glory. May you reign here, Jehovah God. Blessed be your holy name. We adore you, God. We exalt you, King of glory. We magnify your holy name, O God. There is no God like you, King of glory. Heavenly Father, we worship you. Heavenly Father, we lift you. You are awesome in this place. We worship you at this moment, O God. We stand in the awe of your Lord. We stand, Lord, in this presence, O God. We exalt you, God, and we glorify you. We stand on this altar, God. We declare you wonderful. We declare you mighty, God. Blessed be the In the mighty name of Jesus Christ, oh God, this is our sacrifice. You are everlasting God. Kubali kusikia maombi, kusikia kilio chetu, kubali kusikia maombi yetu asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus Christ, oh Jesus, we worship you. We worship you. We worship you. Everlasting Father, we worship you. Mighty God, we worship you. We You are awesome in this place. the promises of You are God awesome in this and the place, goodness, oh God. Father. You are awesome in this place, oh The God. goodness of the We promises. worship you, God in heaven. We glorify your holy name, Abba Father. Abba Father, who is like unto you, God. Abba Father, who is like you. Igũrũ mũno makĩria wĩkai wĩ hinya wĩkai kĩhoti wĩkai mũthemba ũrĩa mwega baba nĩ tũragũbatara mũthenya wa ũmũthĩ athuri nĩ maragũbatara Atumia nĩ maragũbatara, anake nĩ maragũbatara, ngoro citũ nĩ iragũbatara thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ twagũtũya ũtuĩke wa gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we mũrũthi wa Juda. Tũgwetaga marĩtwa maku, ngoro citũ ikaihũrwo nĩ thayũ. Tũgwetaga marĩtwa maku, Ngai witũ cionje igĩtwara. Tũgwetaga rĩtwa rĩaku, ũgatuĩka wa gũtwana hamwe na ithuĩ. God, we need you. Mũthenya wa ũmũthĩ twarana na ithuĩ kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamomora mĩako yakoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe moru nĩmatuomomora rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai warĩa marĩ muono, twagũkaĩra ũrĩ matu-inĩ na ithuĩ tũrĩ thĩ ũtũigue. Twaringaringa mũrango ũtuĩke wa gũtũhingũrĩra. Baba nĩtwagũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtũbatarĩtio nĩwe, tũbatarĩtio nĩwe Ngai makĩria ya mothe. Baba ũtuĩke wa gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtũramki mwega, nĩtũragũbatara Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. God, we need you. God, we need you today. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. It is you we call God. We adore you. We worship you. We say thank you. None is like you. Worthy is your name, Jesus. Worthy is your name, Lord. The greatness of your name. No one is like you. No one is worthy of worship. None is worthy of worship. Thank you, Lord Jesus. Let your grace, let your grace, let your grace flow. Let your grace flow today. Let your grace flow today. Let your anointing flow today. In the name of Jesus Christ, let your grace flow from every corner and every seat of this church, oh God. Let your grace flow, God. In the name of Jesus, our God that we know, you are the God. We adore you. We adore you. We adore you. We love you, Lord Jesus. We honor you, Father. Hey. From the rising of the sun unto the going of the same, we honor you, Lord. By the depth of our hearts, the soul of our mind, we honor you, King of Kings. With our families, with everything you have given us. We give you the glory. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba, baba ũkĩnjigue, rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Jesũ amũkĩra, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndoka gũgũthathaiya, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. In that mood of expectation and prayers, I want to take you to the Bible in the book of Psalms chapter 118 verse 19. I want to start on verse 19, not 18, 19. I just want you to still to remain in the mood of prayer and intercessory, as we are doing it, as we should be doing every other time. This is the necessity and the need of having a worship every other time that you happen to walk in the house of the Lord. The house of the Lord is a house that only few are allowed, those who the doors are opened for. Na nikio Daudi augaga atĩ nitaingia lango lako, maana sio kila wakati hili lango limefunguliwa. Lakini naona hapa nikitazama kwa lugha ya Kizungu kwa televisheni zetu inasema open for me the gates of the righteous. When you say somebody or hear somebody saying open for me, mtu anayesema nifungulie inamaanisha kwamba hakufunguliwa ama hakufaa kufunguliwa. Yes. Na ndio maana anasisitiza na ombi lake la moyoni, open for me the gates of the righteous. Oh, yes. Because the man believes he is not righteous. Mũndũ ũrĩa ũthiaga mbere ya Ngai akauga nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Mũndũ ũcio nĩ ũthaithanaga ahingũrĩrwo, ahana Daudi tondũ nĩ Daudi ũyũ na atũireraga Ngai, we nduombirwo nĩ niĩ wombire, ndwaciarirwo niĩ nĩ ndaciarirwo, akaringaringa akauga open the door for me. Now look at him, he's saying open for me the gates of righteous. I will enter and give thanks to the Lord. Twahingũrĩra mũrango arĩa athingu, nĩngũingĩra thĩinĩ na hoe Ngai. Just get to Kikuyu version Njoro so that I may walk together with our members, all of us. We walk together, pamoja. Ndĩrenda tũthiĩ gwa Gĩkũyũ nĩgetha ithuothe tũrorete screen ĩrĩa nearest to you. Just lift up your face and rora hau tũtwarane. 1, 2, 3. Hingũrĩrai ihingo cia ũthingu, ngũtonya thĩinĩ, ngacokerie Jehova ngatho. Nĩ mwagĩrĩire tũkinyĩtie hau haikitu, mumenye the doors today are closed, are no longer closed. They are opened for you, not for news, not for bad or good news. Yes. They are opened for you to give thanks to God. Amen. The offering that you are giving since you came in this morning, you started speaking to God by not only praying, but for giving thanks for the good he has done to you. Amen. For the life he has given to you. Yes. Like that, like this minute you are not in the hospital bed. This time you are alive. This time you are standing. You are in the house of the Lord. Now, Gotonya thĩinĩ, Gotonya thĩinĩ, ngacokerie Jehova ngatho, ngacokerie Jehova ngatho. Akorwo nĩ ũgwĩka ũguo ya moko maku mũhũrĩre rũhĩ rwa ngatho na igũrũ mũno, na igũrũ mũno, ũkiugaga na kanua gaku nĩ thank you. Ndũgakire, aria na kanua na moko, aria na kanua na waria na moko. Thank you Lord, thank you Jehovah for counting me among the righteous that are allowed to be in your house, to be in your gates, to be in your houses, to praise you, to praise you. Thank you Lord. You can say amen on that part. Amen. Amen. Verse, the following verse number 20. Number 20. Kĩhingo gĩkĩ rĩ, say after me. Kĩhingo gĩkĩ rĩ, Nĩ kĩa Jehova. Nĩ kĩa Jehova. Arĩa thingu. Arĩa thingu. No. No. Marĩgĩtonyaga. Marĩgĩtonyaga. Cokeria Ngai ngatho tondũ you have become one today. Wĩ ũmwe wacio matonyaga. Wĩ ũmwe wacio Ngai atuaga thingu. And God can make you righteous because of faith. Not the not the much you have seen, not the weight and the grammage of your sin. Yes. The Bible says that Abraham, because of believing, he was counted righteous. Amen. Because he was a believer. You see, we are sinners. We sin by hearing, by seeing, by talking, by admiring, by wishing, by watching. But when you become a believer, like Abraham was, the Bible says Abraham was created and made a believer because he was a believer. Though he was not a righteous man, he was counted righteous because he was a believer. Now this door, kĩhingo gĩkĩ-rĩ, nĩ kĩa Jehova. Arĩa thingu no maingĩraga. You can now call yourself a righteous person this morning because the doors has been opened for you. Yes. The doors has been opened for you. Amen. You can give just a shout of joy. Thank you, and say, thank you, leader. Thank you, Jesus. You, Lord. Thank you, God. Jesus. Thank you, Jehovah. You, you have opened the doors for me. Thank you, Father. You have opened the doors for me. Verse number 21, we move. We are still in the prayer. We are intercessory. This is intercessory. Verse number 21. Nĩ ngatho ngũgũcokeria tondũ nĩ ũnyamũkĩire. Tondũ nĩ ũnyamũkĩirie. Ũgagĩtuĩka. Ũgagĩtuĩka. Ũhonokio wakwa. Ũhonokio wakwa. Can we repeat again? Nĩ ngatho ngũgũcokeria. Nĩ ngatho ngũgũcokeria. Nĩ tondũ nĩ ũnyamũkĩirie. Nĩ tondũ nĩ ũnyamũkĩirie. Ũgagĩtuĩka ũhonokio wakwa. Ũgagĩtuĩka ũhonokio wakwa. Ngai nĩwe ũgirĩtie ũkue wiki ĩyo yothe. Oh yes. Nĩwe ũgirĩtie ũrware. Yes. Nĩwe ũgirĩtie ũkĩrĩrwo. Yes. Atuĩkĩte ũhonokio waku. Oya moko maku na igũrũ. Mwĩre nĩ ngacokia ngatho. Nĩ gũtuĩka ũhonokio wakwa. I worship you, Father. Thank you nĩ tha ciaku. Thank you nĩ wendo waku. Thank you nĩ kũhonokia. Wow, wonderful. We mũthenya nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Verse number 22. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Hey! Hallelujah. Oh my. By God opening this door for you. Amen. He has made you a special jewel. Yes. I say again, if God has opened the door for you, yes, he has made you a special jewel. Amen. You are just a special jewel. Yes. That was refused by the builders, hey, but was declined by the builders. Yes. Hey. Hey. Yes. Thank you, Jesus. When we came here and we got here this morning, we all became, or we all entered as rejects. We were like rejects. Yes. But since we started worshiping and praying, prayers, intercessory and supplication, we were transformed to a jewel of preciousness. Amen. Amen. Verse number 23, we are in prayer. For those who are watching us from home, we are in prayer. For those who are here inside these four walls, we are in prayer. 23. Ũndũ ũcio umĩte kwĩ Jehova na nĩ ũgũtũgegia. Tũkĩwona. I am telling you prophetically in this mode. Yes. Ũndũ ũcio wa gũtuo ihiga rĩa koine Hey. umĩte kwĩ Jehova Yes. na nĩ ũgũtũgegia. Amen. Ngai aroima Aromokiria magetha mau. Amen. Magegania mau. Amen. Mungu awape hayo. Amen. Ngai amuteithie. Amen. Ngai amuhake wega wake. Amen. Kuria muhakitwo giko. Ngai atutherie. Kuria tuthinikite. Amen. Undu ucio kuma kwa Jehova. 24. Let's go faster. Muthenya uyu ni Jehova atumite ugie. Oh my. Yes. Can you just shake somebody's hand? Salimia mtu mwingine mkono wake hivyo na umwambie muthenya uyu. Muthenya uyu. Ni Jehova utumite ugie. Ni Jehova utumite ugie. Ni tugicanjamukei. Ni tugicanjamukei. Tugikiukenagira. Ndenda kuona andu maracanjamuka. Makiukenagira. Hey, hey, hey. Hallelujah, hallelujah. This is the part of worship. Thank you, Jesus. This is the part of worship. Thank you for your grace. This is the worship that we love. This is the worship. Your protection. We are grateful, Jesus. We are grateful. Thank you, Jesus. This is a big day. Tuhetwo ni Ngai. Witagwo Ngai. Ngai, Ngai, Ngai. Witagwo Ngai, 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 Ngai. Verse number 25. Ah, e Jehova, twaguthaitha. Tuganĩrai hau hangĩ. Tũhonokagie. E Jehova, twaguthaitha. Tũma tũtũũre o tũgacĩire. Yes. Hallelujah. Ndũkareke tũũre. Ndũkareke tũhurunjũke. Ndũkareke tũtigithanio. Ndũkareke tũtengemanio. We tũtũũrie o tũgacĩire. E Jehova, twagũthaitha. Tũma tũtũũre o tũgacĩire. O tũgacĩire. Yes. Hey, thank you, Jesus. Mũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa wagũka na rĩtwa rĩa Jehova. Amen. Mokire na rĩtwa rĩao. Mokire na rĩtwa rĩao. Rĩa Jehova. Reke arĩa me mũciĩ maigue. Reke arĩa me Amerika maigue. Rĩa Jehova. Reke arĩa me Germany maigue. Mokire na rĩtwa rĩao. Rĩa Jehova. Nake mũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũkaga na rĩtwa rĩa Jehova. Wewe mũrathime. Oh, yes. Wewe mũrathime. Amen. Tondũ okire Yes. na rĩtwa rĩa Jehova. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Worship you, Lord. We give you the We love worship. you, Jesus. We glorify Worship you, Jesus. because of your name. Because of your name, we are blessed. Because of your name, we are anointed. Tokira tũrĩ arume, no nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Tokira tũrĩ arathime. Gũkũ nyũmba ya Jehova, inyuĩ nĩ tũmũrathima. Jesus. Gai, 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 gai. Witagwo Ngai, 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 Ngai. Witagwo Ngai, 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 Ngai. Witagwo Ngai, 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 Ngai. Twĩ gũkũ Nyũmba ya Jehova. Nĩ megũkũ. We mwĩna ũ? Niĩ Sophie. No wĩ gũkũ. Niĩ Sophie. We wĩtagwo ũ? Sophie. Ndũkiuge nĩwe wĩkuo. Niĩ nĩ niĩ ndĩkuo ndĩ Ndĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Jehova. Ndĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngoma Jehova. nĩ imenye ndĩkũ. Irumi nĩ imenye ndĩkũ. Arogi nĩ mamenye twĩkũ. Mashaitani nĩ mamenye twĩkũ. Twĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Nake Jehova akauga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkire rĩ, nĩ twamũrathima. Oyai kĩrathimo kĩa mahoya. Kĩrathimo kĩu nĩ kĩa mahoya. Amũkĩrai. Mahoya manyu ti ma tũhũ. Mahoya manyu ti ma tũhũ. I receive. It's not in vain. I receive my blessing. Verse number 27. We are in prayers. We thank you, Lord. We worship you. Thank you, Jesus. We lift your holy names. Thank you for your holiness. Thank you for your promises. Thank you for adoration. Thank you for the permanency of your house, of your name, of your name, of your house. Jehovah nawe Mũrungu. Na nĩ agĩtuonetie ũtheri, oh my God. Yes. Jehovah nawe Mũrungu. Na nĩ agĩtuonetie ũtheri. Yes. Kĩohei kĩruti kĩa igongona na mĩhĩndo Yes. gĩkinyia hĩa ciakĩo kĩgongona. Amen. Ũguo nĩguo Ngai ekuuga verse number 28. Twĩohe indo cia igongona. We ũrĩ Mũrungu wakwa. Amen. Na we agatuorota na kũrĩa twĩtĩkĩtie ikaraga igũrũ rĩa mothe. Yes. Tũkĩmwĩra we wĩ Mũrungu wakwa. We nĩwe Mũrungu wakwa. Nĩngũcokeirie ngatho. No ngũcokeirie ngatho. We ũrĩ Ngai wakwa. We ũrĩ Ngai wakwa. Nĩngũgũtũgĩria. Nĩngũgũtũgĩria. Nĩtũmwĩre rĩngĩ na ihoya rĩu. We Mũrungu wakwa. We ũrĩ Mũrungu wakwa. We wĩ Mũrungu wakwa. We Mũrungu wakwa. No ngũcokerie ngatho. Cokerie ngatho. We ũrĩ Ngai wakwa. Ngai wakwa. Nĩngũgũtũgĩria. Nĩngũgũtũgĩria. Tũgĩria kĩmũtũgĩria. Inua jina lake juu. Tũgĩria, tũgĩria. Nĩndakwĩnyihĩria. Tũgĩria, tũgĩria. Ngai wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai Tũgĩria, kĩhoti. tũgĩria. Jehovah Jireh, Jehovah worship Rapha, you. Jehovah We Nisi, worship you. Jehovah Adonai. We worship you, Lord. Nĩndagũtũgĩria, We adore your holy name. nĩndakwambararia rĩĩtwa We rĩaku. worship you. Ndoiga wĩ This is mũtheru. how beautiful you are. This is how good you are. This is how faithful you are. You are the healer. You sent your word and heal all diseases because you are our Lord. Thank you, Lord. You are the Lord that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. Yes, Lord, you are the Lord, my healer, my healer. Ĩgĩcokeriai Jehova ngatho. Ĩgĩcokeriai Jehova ngatho tondũ nĩ mwega. Let me repeat this again for you. Ĩgĩcokeriai Jehova ngatho Oh, yes. tondũ nĩ mwega. Amen. Tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hebu weka hiyo nafasi kwa Kiswahili. Thank you, Jesus. Nasikia kama kuna wimbo tunaimba hivyo wakati mwingine. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako niponye. Wewe ni Bwana mponyaji. Tumalizie hapo tusema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hebu tuseme tena, mshukuruni Bwana. Mshukuruni Bwana. Nataka walio nje wasikie priesthood tunasema nini. Mshukuruni Bwana. Mshukuruni Bwana. Kwa kuwa ni mwema. Kwa kuwa ni mwema. Kwa maana fadhili zake. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni za milele. Mshukuruni Bwana. Kwa kuwa ni mwema. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Tumshukuruni Bwana, tumshukuruni Bwana, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Weka mikono yako miwili juu umshukuru Bwana kwa fadhili zake na mdomo wako. Thank you, Lord, for your name. Mushokerie ngatho na kanua gaku. Ngoro yaku na meciria maku. Ririkana nĩ akũingĩrire nyũmba yake. Nyũmba ĩrĩa yohanagĩrwo. Nyũmba ĩrĩa andũ matuagĩrwo athingu. Nyũmba ĩrĩa mwambararagĩrwo. Nyũmba ĩrĩa matuagwo ega. Nyũmba ĩrĩa arĩa oru mamenetwo mendagwo. Nyũmba ĩrĩa matuagĩrwo hokeku. Arĩa managwo na marĩ hokeku. Nyũmba ĩrĩa matuagĩrwo ega. Arĩa monagwo marĩ ega. We give you that, Father. We give you that joy. We are Father. Tukiuga ũrĩa mũrathime. Nĩ ũrĩa okire na magũrũ ma Jehova. Atũũra nyũmba-inĩ ya Jehova. Ũrĩa okire na rĩtwa rĩa Jehova. Aikĩra nyũmba-inĩ ya Jehova. Ũcio nĩwe ũgũtũũra nyũmba-inĩ ya mũrathime. It is your day of mercy. It is your day of goodness. Make it your day. Make it your day. Declare today your day. Make it your day. Say it's my day. Say it's my day. I'm a friend of Jehovah. I worship you, Jehovah. I adore your name. I have myself before you. I want you to hear me. I want to sanctify me, to wash me, Father, to make me valuable and worthy, to worship your name, and to share the blessings in the covenant that you made for Abraham, so that I may live in my generation because of your holiness, because of your holiness, because of your holiness. I worship you, Lord. I worship you, Jehovah. You who make those who are about to be good because of worshiping your holy name. Thank you, Lord. We worship you. We worship you. Kwa sababu ya fadhili zako ni za milele. Fadhili zako ni za milele. Tunaliabudu hilo jina. Tunaabudu hizo fadhili zako. Twategemea kwa uwezo wako na kwamba utahuisha mioyo yetu. Hata mioyo iliyovunjika utazidi kuwatendea mema. Utazidi kuwafanyia na uaminifu wako utajaa kwa madhabahu haya. Utajaa kwa madhabahu haya. Utatujaza leo. Utabariki sadaka zetu. Utabariki matoleo yetu. Utatufanya tuwe waaminifu. Utatufanya tuwe waaminifu. Utatufanya tuwe wanaoamini. Thank you, Lord. We glorify your holy name. Tunasema unastahili. Tunasema umeinuliwa. Tunasema umetukuka. Tunasema wewe ni Bwana. Tunasema wewe ni Adonai. Tunasema wewe ni King of Kings. We love you, Jesus. We love you, King of Glory. We love you, Holy Spirit of God. We worship you. Bless your name, Lord. We bless your name, Jesus. We glorify your holy name. Worthy, worthy is your name, Jesus. Holy, holy is your name, O God. You are highly exalted above, Father. You deserve our worship. You deserve our praises, my Father. deserve our thanksgiving, oh Lord. We have come to worship you. We have come to glorify your name. We have come to say you are worthy. We have come to say you are holy. Holy, holy is your name. Holy, holy is your name. Worthy is your name, my Father. And in this service, oh God, reign in our lives, my Father. Reign in our spirit, oh God. Reign in our nation, my Father. In the mighty Jesus. Muthenya wa mothe na muthenya witũ nawe ithe witũ itũraga igũrũ mũno. Tũingĩrire na mũrango waku wa nyũmba ĩno yaku hingũre ĩrĩa hingũragĩrwo arĩa athingu, ĩrĩa ĩtũmaga arĩa oru matuo wega. Twoete moko na igũrũ tũka worship mathaa merĩ tũgĩthaithaga rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtwaria na maandĩko maku ithe witũ atĩ mũrathime rĩ nĩ ũrĩa mũhingũrĩre nyũmba ĩyo, mũrathime rĩ nĩ ũrĩa ũkaga na rĩtwa rĩa Jehova, nake ũcio rĩ nĩ ũmũtuaga ihiga rĩa koine rĩrĩa rĩamenetwo nĩ mabundi. Ĩyo nĩyo scripture itũ ya ũmũthĩ, Zaburi 118 kuma 19 kinya 29. Twathoma mbere yaku na twahoya ũguo that will make it happen, na ithuĩ tũtikariganĩrwo nĩ gũcoka haha mũthenya ũrĩa Ngai maũndũ maya tũkeyonera, ũgĩtwĩka wega, ũgĩtũteithia, ũgĩtũcokeria kĩrĩa twahoya. In our worship moment, we dedicated the worship for you, the prayers for you. We have given you our hearts to you, our praise team and our members. We have worshipped you. And now, Father, we say thank you. We say thank you. We say thank you again. We say thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, our God. Thank you, our healer. Thank you, our creator. Thank you, our maker. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. We worship you. We honor you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ũthiũ na kũngĩ, ũguo ndianatuĩka. Ndikeriganĩrwo ndoiga ndikeriganĩrwo gĩgũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesũ ngoro-inĩ ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga ndiarũgaga na rĩu nĩ ndũgaga nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesũ ngoro-inĩ. 1 2 3 kamata. Amen. God bless you. Rwĩmbo rũrahusu Reverend Isaiah tondũ rũrerwo ndiarũaga no rĩu nĩ ndũaga. Bwana asifiwe. Have you loved the worship moment? Yes. Have you worshipped? Yes. Just remain standing where you are. I haven't given you that permission to go sit down. I asked you last Sunday when I started leading this part with my girls here, beautiful women and men. I love what they do, and I am feeling always good to be part of you. Mnanipenda kwa worship? Hapo Kwa praise ndio tu hamtanipenda. Kwa worship sana. And I'm feeling so good when you do it. You know, now we have done for how long? 2 hours. People are praying and worshiping. There before we are not used to do so. If you ask these ladies here, they can tell you now they are feeling the time to touch the garment of the Holy One. Because you are able to worship him and to talk to him. In Jesus' name. Amen. Before you sit down and we move to the next thing, it's always good, I taught you, when you lift up your hands, it's a sign of surrender. Even if you are fighting or you are being confronted or you are faced by a problem or a danger that you feel you cannot conquer, when you lift up your hands to say you surrender, the other part will leave you alone or another force will help you to fight. So when you come, the war you are fighting, and you include God in your businesses, in your relationship, in your family, in your children, in your education, in all your givers, in your prayers, all what you have had that is not pleasing you, you can just right now stand before the Lord and say, I surrender now. I leave this battle to you, God, and fight for me. I just don't want you to talk. I want you to bow your hands and allow your hand to be up as a sign of surrender. Tell God something that is so private for you, for your neighbor to hear. Just as you lift up your hand, this is a prayer session. For those who are watching us from away, this is Priesthood Fellowship Church. We adore worship than anything else. We love worshiping God. We are God worshippers. We are in the house of sacrifice. We believe in sacrifices. We believe in sacrificing our bodies and our hearts. Because the Bible says, when you mean to love God with all your might, love God with all your energy, love God with all your money, love God with all your body, love God with all your body parts, love God with all riches that you have. Just love God. Show him that love. Incorporate him in whatever you do. Allow him to be a partner with you in your businesses. Tell him, I want to be heard in heaven. I want you to hear me today. I want to have a promise with you that whatever is facing me, I will have to conquer. Very many other times I have been conquered, but this time round I will conquer. I will win this. I will stand. I will shine. Maybe the last game I didn't shine. Maybe the last time I lost the game. But this time today I'm working with you. Put me in my good shape. Put me in my good form. Allow me to win the battle, to win the diseases, to win the distress, to win the depressions, to win the sadness and fear, to win anxiety, to win all battles that can be prepared ahead of me to shock me. In that category, in that portion, in that proportion, in that angle, talk to God and tell him so. Before the Lord. Do it before him. Give him your heart. Surrender your beauty. Surrender your money. Surrender your big name, your title. Surrender your status and positions. Tell him, Father, I am here. I'm surrendering to you. I surrender all. I surrender all battles. I cannot fight anymore for myself. I cannot face the enemy anymore. Allow the Holy Spirit to come down like fire. Waria mareneana kwĩ Ngai na makaigua nĩ meneana biũ nĩ meitũrũra rũthũro na rũnyararo na rũmenano na ũiru. Ĩra Ngai ndingĩhota kwĩingatĩra indo ici no ũnjehererie. Ĩra Ngai ũru ũyũ ũkoragwo gwakwa kana gwitũ no weherie. No wĩre Ngai ndeithia matukũ mau mangĩ matigaire. Help me from promotion to promotion. Give me even health to go home when time comes to go. Give me some sleep when I go to bed. When some time comes to sleep. Tell God to give me a baby when that time comes to have a baby. Give me a big family when it comes time for me to sigh. Lord, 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 Lord. Oh my God, oh my God. Bwana, Bwana, Bwana. I surrender my case unto you. Listen to me, Father, and judge it the way you decide. Return me where I was. Give me the glory that I was, even when I was a child. Like Paul said, when I was child, I was doing like a child. Because child has no difficulties. Child has no problems. Child does not go through any handles because he is a child. And I'm your child today, God. I'm before you. And I'm before you. I can no longer be challenged by economy. I can no longer be challenged by poverty. I am your child. I want to be like a child that you provide whatever it is written for me. It is proposed for me. It is designed for me. It is styled for me. It is formed for me. My God, my God. My God, my God. My God, my God. We surrender all. We surrender our strength to you, God. We surrender our feelings to you, God. We surrender our thinking and plans to you, God. Because we know, Lord, that to man belongs the plan, but from you, God, belongs the direction and blessings. We as men, we have the plan, but you, our God, have our direction of our feet. We praise you, we adore you, the Holy Father, the Holy of Holy. That's how you are. Thank you, Lord. Oh. My Father, I surrender myself. I surrender myself for you. For you. To fight my battle. To fight my battle. To answer my questions. To answer my questions. To pay my job. To pay my job. To partner with me. To partner with me. To live with me. To live with me. To walk with me. To walk with me. And to dwell in you. And to dwell in you. Now and forever. Now and forever. And ever. And ever. And ever. And ever. More. More. Say amen. Amen. Mpe Bwana makofi ya shukrani hii. Amen. I allow you now to go back to your seats. Hatutaenda kwa praise. Saa hii kama mlivyokusudia. Most of other times tulikuwa tunaenda kwa worship. Tukienda kwa worship tuna praise mara moja. Jama mmoja anakimbia hapa na matangazo sana sana, Ng'ang'a of the buses. Where is he? Ng'ang'a of the buses anakimbia kabisa mara moja. Tunatoka dakika hiyo hiyo kwa praise, tunaingia kwa matangazo, tunaenda hivyo, tunarudi kwa worship tena, tunakimbia. Chairman anatangaza yake. Ukiwa hapo ukitangaza hii, chair anaenda anakuandikia kengine. Ukiwa hapa mtu wa Sunday school anapitia pale anaongeza matangazo. Okira kile tegetera praise team na kandika mayo. Riu we hao gakorwo ta muthomi wa news na matangazo maria ureheirwo nginya urungi ona ndukuwi koigua wĩrwo chairman, chairman anĩrĩra youth waika ikara anĩrĩra anĩrĩra hiki. Riu maundu mau tũrathiĩ tũninaninĩte nigetha tũhũthie program ciitũ. Matangazo maria mothe mekuo, patieni Njoro ataweka kwa screen. Keep on looking at the screens, you follow matangazo. For this time, in the presence of the Lord, mũndũ wendete Ngai amwendaga na indo ciake na ngoro yake, mwĩrĩ wake na meciria. Nĩ twenda Ngai na mĩĩrĩ itũ na twamũinĩra, nĩ tũmwendai na indo citũ. It is time to give in the love of God. You can start walking now. I don't repeat again myself. Wakati wa mwingine mlizoea watu wa kugurundisha, rudia rudia rudia, atakayelete atakaye. Hii ni shauri yako. Kama hutaki kaa, ukitaka ni baraka yako kwa Mungu. It is your choice to give God the best. Arĩa mahothaga 250 no ta tuo Ngai angĩkwĩhokera. Ũngĩhotha maciringi no mo Ngai angĩkwĩhokera. Andũ arĩa makoragwo taũni maikaire thĩ tũkona-inĩ matihokagĩrwo ngiri, to monagwo ngiri no imorage, maneagwo tũhana o ũguo aikaire. No mundu ikaraga handu hega na hothagirwo ngiri nionekaga ngiri ni kumutwara wega. Ungimenyera kuhotha 250 Ngai ndagagukiriria ka 50 to gakira 50 no gakurage. Riu niko urihoenaga o tou ungineo nyingi ni igukuraga. Wirute kuhothaga ngiri na igana na ngiri na ngiri igiri ngiri ithatu. God will help you. Now you walk. You walk now doing the offering. Na hii kitu si ya kungojea ati wamama watakapoamka ndio utaanza. You should be walking as I am talking. I told you I'm not a Sunday school teacher. Mimi si mwalimu classes darasa ya watoto. Watoto wako na kule nyuma. Inyene nyu praise team nyu mukihothira narua nigetha muke ha muinaga maria muinaga ndatara eira thimo ciakwa. Nataka hiyo nyimbo. Tarora irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora tarora irathimo wone wone uria Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora tarora irathimo wone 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 uria Ngai ekite wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Make sure you are giving. Don't sit down when the rest are giving. Ukakigongona ukinye usoke. Stand usimame. Kaa chini kama umetoa, kaa chini tu. Kama hujatoa tembea kwa madhabahu rudi tu. Ngai nĩegũkũiguĩra tha na akũhe. Irathimo wone uria Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora tarora irathimo wone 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 uria Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. wa mwathani. Ndirenda mũndũ atigwo aikaire thĩ onakorwo ndũrĩ. Come and give. Touch maguta. Wĩre Ngai ndurĩ kĩndũ ũcoke. Arĩa marahũthĩra thimũ, hũtha thimũ-inĩ ũcoke ũke. Nĩ wega gũkinya kĩgongona-inĩ nginya na thimũ ĩyo. Don't be left seated. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Arora irathimo wone. Ũrĩa Ngai ekĩte wone. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Arora irathimo wone. Ũrĩa Ngai ekĩte wone. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Mawĩra maitũ Ngai nĩarathimĩte. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Athuri atumia akamarathima. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Andũ ethĩ na ciana makarathima. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora. Arora irathimo wone. Ũrĩa Ngai ekĩte wone. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Arora irathimo wone. Ũrĩa Ngai ekĩte wone. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũgambo wa mwathani. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Waihũra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Irathimo nacio ikaira ta mbura. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone. Ũrĩa Ngai ekĩte wone. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone. Ũrĩa Ngai ekĩte wone. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Thank you very much for giving God your sweat. Umempea Mungu jasho lako na matokeo na mavuno ya kazi zako. Huwa uaminifu ni wa kweli na ni wa hasa kufanywa. Hilo ni jambo la dharura na jambo ambalo linafaa. Giving to God, it is one of the things that open doors for you. Ngai akoragwo etereire aurute, akorute kuruta nake akurutere. Nĩkĩerire Ibrahimu he mwana na nĩwe ũciarithanagia Ngai na nĩwe ũheanaga ciana no etirie mũndũ gake. Nĩwe werĩte woire ka mũtumia warĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo Shilo etagwo Hana. Agĩtwarĩrwo mwana arĩkia kuonga, mwana ũcio ndaikarire na nyina rĩngĩ, na nyina athiaga kuo mwaka rita rĩmwe kũmũtwarĩra nguo. Tondũ Ngai nĩendete andũ acio makorwo me free to give. I want to say this na ũndũ wa hinya wa Ngai. For us to kill the spirit of poverty that was brought here by pastors the last 2 years, I was not here. Ahunjia aitũ makĩreka kũingĩre ngoma yothayo nĩ kũhorera harĩa na kũmwaragĩria menyihĩtie na ageni, ahunjia ageni moka menyihĩtie matigathũkie makĩrekereria ngoma ĩyo ya thĩna mĩhuko-inĩ kwanyu. Rĩu nĩ tũrĩkanĩirie ahunjia ngoma ĩyo yaikara gũkũ kuma ndorokathi maitũ aho arwara na ahurũka ngoma ĩyo ĩkĩyaka. Rĩu githĩ ndirĩ kuo? Na wengine ni wapi wanajua niko? Haya, ni wangapi wamekubaliana na mimi sasa ni Bishop Emeritus? Ni kumera kumera? Eh? Yeah? Negotora. Ah, okay. Eh? Goko. Haya. Haya. Nĩ tũrĩkĩaria maũndũ macio mũthenya wa mo hĩndĩ ĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũkaga ũtathiaga. The time is near. I'll let you know. Eh? Hamutaki hiyo? Lakini volume yenu iko chini. Sisikii kama ni nyote. Sawa, upande huu ndio uko na fujo. Si nyinyi mko sawa? Aya. Sa James hiyo utapanga pole pole. Watu wa kamera niondoeni kamera, mnaweza weka kitu kingine ama advert ama Njoro uweke kitu kama Hizo mambo za matangazo za offering, kuna watu wanatoa offering zao wakiwa nje ya Kenya. Weka hapa kwa kamera. I don't want cameras to see what I'm doing. Just do it, do something else. Come, come maito. When I do these things, mimi sitafutangi jina na mambo kama haya. Ndagũtindangĩonwo TV-inĩ nĩ njĩkaga ũguo nĩgetha ndigatuĩke nĩ kwĩgoca na kwĩgathĩrĩria ũrĩa ndĩkĩrĩ mũnabii. Nĩ ũkũnyitĩra? Ndĩrenda ũndutĩre kĩndũ kĩmwe kĩmwe. Weka, we toa chini zote alafu uweke. No, no pastor hau ũraigua ena maguta ma kũhoyanĩra. Kuna kasisi mwingine hapo anasikia akona uponyaji, akona kipawa cha kuponya. Ama cha ai Pastor Charles wewe nĩ ndukinyĩtio nĩ Ngai hau. Kohen, ni Kohen, ũcio ngĩtagwo atĩa? Mofea huwezi ponya hata. Wewe kuja kwanza, wewe ni mtu wa madhabahu, kuja hapa wewe. Mofea wewe kuja hapa, wewe ni wa madhabahu. Sir James ni wa kutoa mapepo. Kuja hapa. Na hawa bibi wawili wako nyuma yako ni akina nani? Akiwa kireta uniasemania na kanjo aigererwo nĩ ũndũ agĩtua mata wamakeona aicĩtio kĩrori igũrũ na kero tenyitwo na mĩarĩro eramaneane kĩrĩa nakĩo amenyete nĩguo tũtũraga. Manyamaria ngĩũka ũtukũ akore borithi akorĩkĩtio bangi mũhuko toa kitu kidogo kana ũrare thĩinĩ ona kana igĩrĩrwo bunduki ĩndĩ basi tũire caragio makaga kũnjogo kĩrerĩkũ no niĩ na ndĩmũtũnge ndĩmwĩte mwathani kamaria mumo magindarina ndĩmũhake maguta marĩa marungi wega tamaria mumo magindarina tamaria mumo magindarina tamaria mumo magindarina. Angĩaga kũhandĩrwo bangi mũhuko angĩkĩrĩrwo mũkurustata kamburi nĩwe mũkurustata we. Yesu akĩrehwo nĩ ateti akĩambatukanĩrwo aretwo na kĩama kĩa ng'ombe rũcinĩ gwa acenjie magĩte kĩa mbũri na hwaĩ-inĩ gĩtuĩke kĩa ngũrwe tondũ nĩarona teti no arĩa mwathani agĩtigwo e IDP. Yona njuke gĩtonga ndwĩkĩrĩrwo mũno na kanitha igĩrwo gĩtĩ mbere no akorwo e mũthĩni angĩtũra hema-inĩ athiĩ igoti-inĩ one rĩorirũ ndagĩka ikũmi ũtaciragwo ũkũthĩ nĩ kũiyũ kũrĩ mbere no niĩ no ndĩmũtũnge ndĩmwĩte mwathani kamarie mumo magindarina ndĩmũhake maguta marĩa marungi wega kamarie mumo magindarina kamarie mumo magindarina kamarie mumo magindarina. Jesu kĩrĩa kĩngĩmũmakia nĩ gũkorwo ciama icenjagio mũthenya no ndereba no iria. Ona njuke mũrwaru okĩre thibitarĩ indwarire gĩtũmi gĩũke makomete marĩ ana gĩtanda-inĩ kĩmwe tondũ nĩ thibitarĩ ya mũingĩ ĩkaga rĩmwe thutha wa kiumia akerwo thambĩre private. Mwathani waugire ũgacoka ta mũthamaki ũndũ ũcio nĩ ũrahe thayũ ngoro ũgatongorio nĩ riri na mwago wa araika na ndũgacoka ũhana ta mũndũ ekuo ti ta hĩndĩ ĩrĩa warĩ kuo Jesũ atanacoka tũgarũre no niĩ no ndĩmũtũnge ndĩmwĩte mwathani tamaria mumo magindarina. marĩa manungi wega ta marĩa mumo Magdalena ta marĩa mumo Magdalena ta marĩa mumo Magdalena. Hambo Ngai korwo nĩ ũmũthĩ ma Jesu oke kanitha-inĩ angĩrĩrĩmbũrwo ma ambenderio maguta erwo maguta nĩ 2,103 agũra maguta acoke one ngacibu ĩrĩa tũgũraga imiko aretio 200 ĩna kĩhato kĩa ngoma no wakwĩrire ngoma hatagwo na ihato a akorwo ti hato ningĩ enderio kahiga ga kũũraga Goliathũ acoke arĩrwo mũgeka mũtune erwo aranga mũgeka ũcio maũndũ make mothe nĩ magĩra na nĩ maheni tu maheni ĩni maheni. No nĩ harĩ mũndũ wanyendire itamũitaiguĩte ũhoro wake akĩnjĩringĩrĩria njoĩ nĩ waumĩte kũ kanendaga atĩa no thutha wa ihinda gĩtoria ngoro yakwa ĩkũnyita nyitire ngĩaga megutha ona itarĩ wa kũmwenda ngĩaga megutha nĩ ndarĩ na itũmi ciakwa cia kũmũrega ĩndĩ twatũngania maitho ngĩaga megutha. Ndamuona ndonire irema ngĩmũnyarara ngĩmũria ingĩkwendera kĩ ũyũyũ irema nderora mwĩrĩ ngĩona ndiriona rũhara ũyũyũ waiyũra irema twatwarana kũ ndanathiĩ ndĩmwerere akĩngurĩrĩria ahutia na guoko gwake ngĩaga megutha akĩnjĩra irema icio kuona nĩcio oimire nĩcio cia kũnyitithanirie na mũkũmbi nĩ kũnyita nyitire ngĩaga megutha ona itarĩ wa kũmwenda ngĩaga megutha nĩ ndarĩ na itũmi ciakwa cia kũmũrega ĩndĩ twatũngania maitho ngĩaga megutha. Ndĩmwĩra tũtanendana nĩ tũmenyane rĩrĩa njĩrire we nũ ngĩtukanĩrwo oigire niĩ nĩ niĩ njĩra na ũhoro wa ma nĩ nĩ niĩ mũgate ona maĩ ma muoyo kĩnjĩra nĩwe warĩ ho na nowe ũrĩ ho we nĩwe kiugo kĩa mbũri ona mũrĩithi ngĩmaka ngĩrikĩria ndĩmũmenye wega wĩtĩo ũrĩa ndarĩ naguo ngĩgũagũa nĩ kũnyita nyitire ngĩaga megutha ona itarĩ wa kũmwenda ngĩaga megutha nĩ ndarĩ na itũmi ciakwa cia kũmũrega ĩndĩ twatũngania maitho ngĩaga megutha. Ciugo ciake cianaga ta rũyũrũgĩ o ũrĩa aragia noguo athuthaga ngoro ĩhoteka ngĩmũria kwa nĩ itara. Nĩ njĩra nyendaga ngoro njikarage kuo, niĩ nditũũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ andũ. Nyendaga ngoro ya mũndũ njikarage kuo, nĩ mĩoyo yatũmire nyambwo mũtĩ igũrũ. Nĩ kũnyita nyitire ngĩaga megutha, ona itarĩ wa kũmwenda ngĩaga megutha. Nĩ ndarĩ na itũmi ciakwa cia kũmũrega, ĩndĩ twatũngania maitho ngĩaga megutha. Rĩrĩa ndaiguire nda ngoro nĩ ndamakire, ndaririkana ũrĩa ngoro yakwa yatariĩ. Yarĩ mbuthu ona andũ aitũ matingĩamĩendire, ngĩnjĩra nĩ ngoro teokire gũcaria. Ngĩnjĩra niĩ ndiokire tondũ andũ arĩega, ndokire nĩguo arĩa morĩte ndĩmatue kwa. Mũtumia ũrĩa mũmene ndĩmũtue mwendwa, ona arĩa mohetwo nyanĩrĩre morwo. Nĩ kũnyita nyitire ngĩaga megutha, ona itarĩ wa kũmwenda ngĩaga megutha. Nĩ ndarĩ na itũmi ciakwa cia kũmũrega, ĩndĩ twatũngania maitho ngĩaga megutha. Rĩu inyuĩ mwonaga ta ndorire njĩra, ikorwo nĩwe wĩrwo ciugo ta icio ngĩkatia. Ndagũire mbere yake ngĩmũinamĩrĩra, ngĩmwĩra thambia ngoro yakwa ũtũũrage kuo. Wendo ũcio wake ũgĩtũmwo na niĩ ndĩmwende, wĩtĩo wakwa ũgĩthira ngĩaga megutha. Ngĩika gwake na nokuo ngĩenjerwo mbuĩ, tondũ ona ingĩenda kuma kuo ndirĩ megutha. Nĩ kũnyita nyitire ngĩaga megutha, ona itarĩ wa kũmwenda ngĩaga megutha. Nĩ ndarĩ na itũmi ciakwa cia kũmũrega, ĩndĩ twatũngania maitho ngĩaga megutha. Thimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Amen. Shikilia kidogo, shikilia kidogo. Kuna watu Pastor Sir James, Sir, I mean Reverend Sir James hajui kutithe ni nini. Tithe ni kama umepewa 100 unatoa shilingi 10. Ukiwa na shilingi 10 unatoa shilingi 1. Rudisha TV. Hiyo niyo tithe. Yako wina 100,000 nĩ rĩa Ngai. Wina 100,000 10,000 nĩ cia Ngai. Wina milioni 100,000 nĩ rĩa Ngai. Tiga gũikara hau atĩ ndũrĩ, nĩ ũtararirikanaga. Wina 100 bunja kana ũke ũbunjĩrwo. Oya bahasha. Kama huko anakumbuka hukuchukua bahasha, oya chukua, inua mkono wako wa bahasha. Maybe you are not a tither and you love to start today. We are changing the mode that we were. Kĩrĩa wĩna kĩo ona korwo nĩ gũthũkũma kana ũhetwo wiki ĩyo, wĩna 110 nĩ rĩa Ngai. Wĩna 220 nĩ cia Ngai. Wĩna 10,100 nĩ rĩa Ngai. Wĩna milioni 100,000 nĩ cia Ngai. Tiga gũikaraga thĩ na indo ciene. Icio ti cia kũheana. Gũkũ gũkĩhunjio Reverend Sir nĩ ahunjagia ũhoro ũcio mũno, augaga it is paying, it is not giving. Tithe is not paying, it's not giving, it's paying. Icio ingĩ ũkũheanaga no wende, but tithe is paying. Akorwo ndũnaruta nĩ ũrarĩire, ũcio ũtaragwo wĩ thirĩ. Next time you add and pay. This is paying, not it's not, it's a very good thing for you to do. Akorwo he mũndũ hau ndwĩkaga ũguo na nĩ ũkwenda, oya guoko heo bahasha. Ndwĩrĩgĩte gwĩka ũguo na nĩ twaririe Sunday na inyuĩ ũhoro wa andũ arĩa mathũkĩtio makerwo ti wega ati huyu pastor ni mbuyu. Hapana, wewe endelea kutoa, hii kazi inafanyika na inafaa kufanywa. Amen. Ha mokiro hĩndĩ ya tithe. Hii sehemu mtu agitithe ama ni mwezi wenyu huko. Okay. Acha niwaangalie tu. Nipenda kama 2 niwa watch. Nina watch hata hawatoangi tithe. Nina watch hata hapa. Wako wapi wazee wachache? Acha nikae mahali nitawawatch tu. Ni marutete. Yale hali amehithaga. Basi, acha niwawatch. Ama mlikuwa mmetoa? Najua nyinyi ni watu wa hesabu. Mlikuwa mmefanya Sunday? Ama mlifanya Sunday hiyo nyingine? Ndio tutiakionanire. Sande nĩ mwĩkire ũguo ndũĩ ndiakĩrĩ kuo ndirĩ na ũira mũturi wĩna ũira wa andũ acio mathabu nĩ mekire ũndũ wĩna ũira wao. Bas done. No igua ũira wanyu nĩ ũrakanwo. Sande mũkamĩkaga mũturi nĩ ona. You must be good tithers. If you are a thank giver, join this team in thanksgiving. If you are thanks giver, kũrĩ ũndũ aizo Ngai agwĩkĩire ũraigua, you should give thanks. Join these people. Join them and thank God. Inyuĩ othe mũhanaine na aya, hatirĩ separation. You are paying back. Even giving, thanksgiving is like paying back the goodness that has been done to you. Si ni kweli hiyo pasi? Yes, si ni kweli hiyo? They are doing the same thing, paying for what they were did and paying for what they were giving. So this is very okay. This is very okay. Nataka nipewe ile sprinkler ya baraka, sprinkler ya baraka tu, niwapashe hii baraka kama mvua iwanyeshe. Nigetha mutikanage indo cia gutumaga muke ciro gucokia ngatho. Atumia na athuri a kanitha, anake na airĩtu na ayuthi aitu, mugokaga tu macokia ma ngatho. Aria mwi kunene, rorai CCTV-inĩ cianyu na TV OCPD, nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu ĩngĩtagwo atĩa, DSTV. Okay, murore indo icio mugatuona haria tuhunjagĩria, ukona namba ĩyo hatirĩ bata wa kugaga bishop tunakupenda, bishop usiende home ukaekae huku, nikakae nikule mawe. Sasa nitaona nitakuaje ndio nikae. So I release the blessings like water. I speak the rains of heaven. Mbura ĩno ndĩkana mwagĩre, mũtikanage gĩa kũrĩa, mũtikanage gĩa kũheana, mũtikanage gĩa kũrutĩra Ngai, mũtikanage gĩa kũhe athĩni, ona mũtikanage irio cia kũhe agendi. Ngai arorathima arĩa maracokia ngatho, arotũra mũtugĩte getha mũcokage rĩngĩ na rĩngĩ mũkauga nĩ mwacokia ngatho. Ngai ndakanage kwamũkĩra igongona rĩa mũtararĩko mwega kuma moko-inĩ manyu. Nacio icunjĩ cia ikũmi rĩ ciumage ng'ombe-inĩ cianyu, ndũru-inĩ cianyu, nduka-inĩ cianyu, biacara-inĩ cianyu, mehũrithani-inĩ manyu, cioneki-inĩ cianyu, ona iroto-inĩ cianyu. Mũrotũra mwamũkĩraga nĩgetha mũgategera Ngai icunjĩ ciake. Na inyua ngatho mũtũre mũcokaga kumĩra na mũkoga ndikaga gũcoka haha. O haha ndarathimĩrwo no ngacoka rĩngĩ. Ngai witũ aramũhingĩria na amũmenyagĩrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Ikia ikabũ-inĩ icio ciagĩrĩirwo gũikio indo cia ngatho. Praise team. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete, kinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa Ngai wakwa ũnyendete, kinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ndirĩ ũndũ ingiuga no ngũcokeirie ngatho, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Appreciate our bishop kwa makofi. Anyway, Ngai muthemba mwega ngũtuĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya muthemba mwega. Anyway, Ngai muthemba mwega. Anyway, Ngai muthemba mwega ngũkundĩte ũgacama wega wĩ ndibei muthemba mwega. Anyway, Ngai muthemba mwega. Coming Sunday, uga coming Sunday, ithuothe tũke twĩ prepared to receive our new bishop on this altar, Bishop Mwangi Wanjiru. Appreciate the Lord kwa makofi. Omo there are minister gwake, and on Sunday he will minister on this altar. We thank God for you, Papa. We thank God. Ndikuhota gũgwĩta emeritus tondũ he mũtumia ũranjũririe wa emeritus. Koragĩire baba ũngĩ ũretwo wa emeritus. But thank you, my spiritual authority. Thank you, thank you. Stephen Wahito, Rashia, wa Marita. Tũtigane na ndeto icio. Oka, ate. Ah, you are a great man. Stephen Wahito and your family. Stephen Wahito and your family. Na ihenya. Aciari a Nael, Nael Muturi, Nael Muturi, simameni hapa. Jerry, Jerry, simama hapa. Twambĩrĩrie igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Wahito. So you know them? Mnajua hawa? Yes. Okay. Mũrĩ akenu? Atungatĩri mũtikĩrũgame thutha wanyu. Waya. Hei maguta. Ndũrehe maguta na ihenya. Mwathani mwega na mwĩhokeku, nĩ tũkwamũkĩra bamĩrĩ ĩno rĩngĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa manyitithanĩirio na magĩtuo a family. Rĩu nĩ ũmanyitithanĩtie na wendo na thayũ, na nĩ macoka rĩngĩ mathiĩ na mbere na gũgũtungata. Twagĩkũhoya o ta ũrĩa mahoeirwo. Give them the grace to live together. Give them the grace to serve you on this altar. Thank you for this wonderful family. We receive them back on this altar. Mutugate mwendete Ngai hamwe na twana twanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. God bless you. Enjoy your life. Appreciate them. Thank you. Nael. Aciari a Nael Muturi. Ako wapi Nael? Nael. Ndarĩ kuo, eh? Tambũrũkia moko kwĩ mũirĩtu ũyũ. She has cried and cried from Sunday. She has lived with frustration. Na kũrĩa guothe athiĩ kũria wĩra mendaga kũmũhũthĩra kĩmwĩrĩ nĩguo mamũhe wĩra. Command frustration to get away from her life in the name of Jesus Christ. Roho ũcio mũũru wathagĩrĩrio wa kwaga kũrũgama, wa kwaga kwĩhanda, wa kwaga kũgĩa kĩndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithaa-inĩ rĩrĩ, we cancel, we stop, we destroy, we dismantle in the name of Jesus. Na ndakũigĩrĩra guoko gũkũ kwĩna maguta atĩ kwambĩrĩria thaa ici nguo ĩyo njũru ũrahumbĩtwo, nguo ya nduma, nguo ya kũmenwo, ya kũregwo, we cancel it now. Na nĩ twakũruta maguta maya makũhumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, ya kwendwo, ya gũtherema in the name of Jesus. Ndagũtũma na ũira mwerũ. Go and prosper, go and be favored in Jesus' mighty name. Amen. God bless you. Appreciate the Lord. Just to confirm ũrĩa our spiritual authority auga, matangatho maya nĩ maneagwo Eliud before Friday. If you have an announcement as a leader of any department, patia Sir Eliud ifike kwa ofisi ya Sir Eliud before or on Friday. Evelyn Wambui nĩ mũndebora, nĩ atigĩtwo nĩ baba wao, na mathiko nĩ Tuesday kũrĩa Gĩthumu Kĩgumo. Chair lady I know you are aware of that. Munyitane na other leaders in the groups, do the necessary. Haria mukubatara pastoral help, atungatĩri tũrĩ na ingĩ. We must honor the parents of our members. Sawa sawa. Koguo rutai wĩra mwaguo nĩ kũruta na Ngai nĩ ekũmũrathima. The last one. The last one. Nĩ tũkũmũtangathĩra kesha ya kanitha witũ wa priesthood wa kũrĩa Murera ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop elect Joshua on Friday, that is on 9th. The 9th? Yes, please. Arĩa makoneka, we have agreed. Makanitha maitũ, we will keep supporting each other. Na maya mero maroka, we will keep pushing them until they are better. Koguo, kesha ĩyo, let's be there. Bishop Mwangi Wanjiru will be ministering. And God bless you. Tutanaigua kiugo, tondũ nĩho twerekeire. Mweni karatathi kau nĩ gakwa. Oh, nĩ ka bishop. Okay, kagerie kũrũgama nako hau. Nĩ ũramenya ti kwega. Nĩ tũgocire Ngai. Twĩhe ndagĩka 10. Ũka baba. Ũka baba. Thank you, Bishop. Bwana asifiwe, church. Ndĩ haha gũthoma list ya proposed youth officials na muke haha mbere ndamwĩta. We have the chairman, Justus Kehiu. We have the vice chairman, Alice Kabiru. We have the treasurer, Samuel Mbari. We have the secretary, Michael Karienge. We have the vice secretary, Eunice Kamau. Coordinator, John Joroge. Mwende mkijipanga hivi from the chairman. We have the welfare group, Patrick Njaramba and Mercy Wamoyo. Wacheni tuwapigie makofi. Thank you. Justus, Alice, Samuel, Michael, Eunice, John, Patrick, and Mercy. Sorry? Who are these? Are the new one? The proposed. Yeah. The proposed. Ako wapi patron wa ndani kuja baba. Ulikuwa unafanya kazi na kina nani mbele ya hiyo? Steve. Wambo kuja. Watu hawapeanangi ofisi, wamekuwa wamekaa chini. Kuja tu. Hakuna mtu atakuangalia angalia, usishinde ukininio. Una Steve, ulikuwa na Steve na Wambo na Mary akamuteini. Mase ako hapa na mwingine. Kwa hivyo Justus na Mary wanaendelea. Asanti sana. Sasa wale ndio tunafungua. Lakini yule tunafungua ni yule ameoa the other lady. Na Wambo akaondoka. Akaenda Dibora. Okay. Sasa Dibora mtashughulikia huyo. Asante sana Wamboi. Thank you. You are a good friend. You know your mother is my good friend. Miaka mingi tumefanya kazi na yeye ya biashara. Na Steve, umetujoin wale tumeoa. Pole sana. Tutakuomba msamaha. Reverend Sam nasema. Reverend Sam nasema atamuomba msamaha. Hata wewe pole sana. Yeah, it is true. Athuri arĩa me haha na nĩ married nĩ njũĩ othe nĩ marakwĩra pole na magakũwish. Yeah? Athuri othe nginya chairman Mwati na muthembarire na acio angĩ marakwendera kũhona kwa na ihenya. Anyway, njĩra ĩyo nĩ tũhũrĩte ime Ithuĩ twĩ mbere nĩ tũhũrĩte ime koguo ndũkuona thĩna mũingĩ, nĩ tũhũranĩte ũrĩa mũnene. But Steve, I have taught you a lot. I have taught you a lot. Paul augĩte mũndũ ndakahikanie. Ũngĩona we wĩ mũũru kwĩ Paũlũ rĩ, shauri yako. Uma mũkanie. Aico nĩ aroneka ũhoro ũcio taretĩkania naguo, no ndaraumũkania. Otherwise, we are happy to have you. A wedding is a funny thing. Utakuwa na mtu wa kukuchokoza daily, kukuchekesha daily, all at the same time packed, all at the whole at the same time. We will always miss you here and your wife. We remember the way she was so happy. She's the only girl tushafanya wedding yake hapa, akafanya kama watu wa Arsenal. Alifanya hivi mambo eh. Hii itakuwa swag chairman. Watu wakifanya hivyo anaonyesha kweli kidole kiko pande zote. Everybody remembers that wedding and we wish that fun. Your wife will keep you happy. Na wakati hayuko happy na yeye, unasoma kitabu inaitwa Hekaya za Abunuwasi. Ukimaliza hiyo, soma Shamba la Wanyama. Hiyo vitabu viwili ni vizuri sana. Ikienda vipi amekuzidisha kabisa, usome Kisima cha Ginigi. Hapo ndio utapata Butere Girls. Butere Girls inakuaga nini? Oros? Okay, hiyo ndio inamaliza. Now, Bonnie, I still understand you are the pastor of this team. Kwa hivyo nataka tu Pastor Mufea, please kuja hapa wabariki hawa. Wabariki hawa watu walio nyuma na wanaoenda kukaa chini. Tafadhali. Nataka hii kazi uzoee. Matamburukire imoko ndamuthaitha. Jehova Ngai mwene hinya wothe, nitwagucokeria ngatho ihinda-inĩ rĩngĩ Mwathani. Nyũngũ yaku ndĩagaga mũteng'ũri, na nĩkĩo amwe maratiga wĩra magatigĩra angĩ. Aya matiga mũthamaki wa thayũ, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao, tondũ nĩ maratuĩkire ehokeku kũna na maratũtwarithia wega na tũrakena. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao, rĩu mehokere maũndũ mangĩ manene gũkĩra maya. Mehokere ũtugi ũngĩ mũnene gũkĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na waya manengererio wĩra, twametĩria ũgĩ, twametĩria gwĩtĩkĩrĩka gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Harĩa mũndũ aheo arũgame, aharũgamĩrĩre wega, atongoretio nĩwe na atongoretio nĩ Roho waku Mũtheru. Tũngĩkona onao makĩnenganĩrĩria marĩkĩtie kũhotana, no tũgagũcokeria ngatho na tũgũtĩe. Nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Come with the new anointing, fresh anointing, and fresh direction. Take these people, youths, to a higher, higher, higher levels. May you be seated. Kujeni na nyinyi. Viongozi hapo kitambo na nyinyi mpokee mafuta. Ya koheo ni mwingi. Ya kutoria muno. Ya koroirere muno. Ya kohera. Sasa Dan, simama hapo. Elder Dan, please. Dan anasema ati yeye hajaacha, maana ndiye patron wa vijana. Juu yake alikuwa kijana akaoa, tulifanya harusi yake pia. Na juu ya hiyo ujuzi wa kale na wa baadaye tulimwacha kwa vijana kwa advice. Na sasa amekalili kwamba atakaa na wao bado hajawaacha. Simumpigie makofi. Lakini ameomba ombi moja, ati juu mimi ni Bishop Emeritus, ati hata yeye tuende na yeye atakuwa patron emeritus. Si ni huyu mtu anachokoza tu huyu. Mnataka hivyo? So we thank you so much, Evangelist Dan. Utaendelea kukaa na youth. Patron Dan, kindly make the youths vibrant, make them happy. We are doing anything that can make them better than they are today. And Wambo, thank you very much. So endelea kukaa na charity, I mean charity wetu wa Deborah, na she is a good lady. Naombanga tu mtu akiingia kwa wa Deborah asisubue yule mama, anakuanga tu sawa. So mkienda hapo, just be good and may God bless you. Kienda kwa wazee, while you are away, ulipoenda honeymoon, you ordained elders. Maybe hukuacha hiyo. Ukiwapata pale umeona wamekaa, ni watu wamewekwa mafuta kwa sababu ya huduma ya askofu na kanisa. Unaweza wa join, muongee na wao, chamani yako hapo, ujoin Gideons wanafanyanga nini. Gideons wako na mambo yao ya church, na kuna wengine bado wako na mambo ya kutembelea wazazi na huko. Hiyo si ya kanisa, ni ya wazee. Na ni jambo nzuri sana kuwa na wazazi. If they accompany you, ni watu wazuri. Join them, you learn more na utaendelea kuwa mzee wa maana. Asante sana Pastor Mufea. May God bless you, Pastor Wachira. Thank you very much. Santi Mweni, Dama, God bless you. Kazi jema. Namrudishieni kasisi wenyu afanye yaliyosalia kwenye ratiba zetu. Tumpigie askofu makofi. Simama na miguu yako. Simama kwa miguu yako. Dakika ngapi? Dakika 10. 10 za kusifu, si ndio? Kamurabatara gukurithio ta kirori. Githe gutiguthi muikirite uguo. No urainithia. Brother, tumia hii yako, wachana na hii ya askofu. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. This is the day that the Lord has made. Bwana asifiwe. We will rejoice and be glad in it. Praise God. Amen. Hallelujah. Aria mutauma kuwa rushine. Elder Karomo alituambia one of the bulletin was the greatest ability that you have is availability. And I'm glad that you are in the house of the Lord. Can you clap for the Lord? Your availability, the impartation that we have received today is because you are present here. And I want to add one thing. Your availability has led you to hear the prophet speak to your life. And you have a special gift in yourself. That is the will. He has talked to us that you pray. But if you don't utilize your gift of will, you will not pray. If you don't utilize your gift of will, you will not praise the Lord. If you don't utilize your gift, you will not go to your destiny. So I'm urging you now, utilize your gift of will to praise the Lord, so that we say that God has done to us, and that is why we are in the house of the Lord, to praise him. Hallelujah. Hallelujah. We want to say, Mungu wetu ainuliwe, for he has done many things to us. Hallelujah. Amen. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Ainuliwe Mungu wetu leo. Hey. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Hey, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Eh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Eh, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Eh, apewe sifa Bwana wetu leo, apewe sifa ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Nitamwimbia Yesu nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Yesu nitarukia Bwana, nitarukia Yesu. E Bwana Yesu anameremeta. O Bwana Yesu anameremeta. E Bwana Yesu anameremeta. E Bwana Yesu anameremeta. E Bwana Yesu anameremeta. Eko mama anafanya nini? Eko wazee anafanya nini? O Bwana Yesu anameremeta. E Bwana Yesu anameremeta. Tutabadilishwa tufanane na yeye. Tutabadilishwa tufanane na yeye. Tutabadilishwa tufanane na yeye. Oh, amenitendea. Amenitendea. Yesu Emmanuel. Emmanuel. Oh, ameniokoa. Oh, ameniokoa. Emmanuel. Yesu Emmanuel. Oh, yeye jemedari. Oh, yeye jemedari. Oh, Emmanuel. Yesu Emmanuel. Ena tumuabudu. Ona tumuabudu. Emmanuel. Yeah, Emmanuel. Yeah, amenitendea. Oh, amenitendea. Yesu Emmanuel. Emmanuel amenitendea. Eh, Emmanuel. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitasifu. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba imba imba. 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 Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaruka. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaruka. Ruka ruka ruka. Ruka ruka. Ruka ruka. Ruka ruka. Hallelujah. Wapi kelele, wapi kelele, wapi kelele. Wapi shangwe na vigelegele. Ede inagera Ngai wakwa. Ede inagera Ngai wakwa. Ede inagera Ngai wakwa. Eni matuko makwa. Egwa pararia Ngai wakwa. Egwa pararia Ngai wakwa. Nama egwa pararia Ngai wakwa. Eni matuko makwa. Ekorogera Ngai wakwa. Ekorogera Ngai wakwa. Eni ekorogera Ngai wakwa. Nama matuko makwa. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Nama matuko makwa. Ekugereria Ngai wakwa. Nama kugereria Ngai wakwa. Ekwapararia Ngai wakwa. Nama nama ekwapararia Ngai. Nama matuko makwa. Apararia pararia moko makwiro. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. kĩnene. Ĩni nĩ tũkarũgaga. Ĩni nĩ tũkaigĩrĩria. Ĩni nĩ tũgakenaga. Twakinyama ĩni nĩ tũkaigĩrĩria. Ĩni twakinyama ĩni nĩ tũkageithania. Nĩ tũkageithania twakinyama ĩni ũkai tũine. Ĩni ũkai tũine. Ĩni ũkai tũine. Ũkai tũine. Mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa ndaiyũaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩni nĩ tũgũkumia Ngai Mũnyũmbi okenagwo itarĩ kĩnene. Ĩni rĩtwa rĩaku Baba ĩyũke kuma na thine ciaku wapi kelele. Ciakwa igĩthaka ndoranagia Ngai wakwa thiĩte kũ ũmaumbagĩra tũnua twao Ngai ĩni gũgũkumia Ngai Mũnyũmbi okenagwo itarĩ. Etũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na etũrĩa Ngai wĩ hinya. Etũrĩa Ngai wa igũrũ ĩni tene na ĩ athuri tũrĩa Ngai atumia tũrĩa Ngai tene na tene wapi makofi. Aisiraeli makinya Jorodani makĩringa rũũĩ rwa Jorodani nĩguo kwarĩ na itũũra rĩa Jeriko rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene. Ĩni rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene naruo rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka rũkĩmomoka. Ĩni nĩ hinya wa Jehova mũnene rũu rũkĩmomoka. Ĩni nĩ hinya wa Jehova mũnene wapi moko-inĩ maku Joshua tiga guoya ĩrũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwa. Ĩni ĩrũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwa. Ĩni rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka. Rũu rũkĩmomoka. Wapi shangwe na vigelegele. Endi arutwo moririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo. Arutwo moririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo. Ĩĩ muoyo maita igana na tuongererwo thĩ. Ĩrĩa ĩ nĩguo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tahuthaga. Athuri maroririe ithuĩ twatigire njohi na gũterereko athuri maroririe ithuĩ twatigire njohi na gũterereko tũkahe ĩ nĩguo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tahuthaga ĩ nĩguo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tahuthaga. Twende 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 kidogo twende kidogo twende kidogo twende kidogo twende kidogo. Itigakuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo. Mwathani na niĩ ndũre nĩnjokagia ngatho ngoro ĩkenete. Ũi na niĩ ndũre nĩnjokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩwaheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuuga nĩ wega tondũ nĩ watuire ithaya rĩakwa. O Mwathani ndongoragia thiage na ũngĩ ngĩcera mũno. Rũri Mwathani ndongoragia thiage na ũngĩ ngĩcera mũno. Rũri aratakwa nĩ moĩ ũndũ ũcio tondũ matiarigwo na njĩra ya ũũgĩ. Mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩ no atũraga igũrũ. Na ithuĩ ikaraga imũmenyereire watho ya mwaigũ. Na ithuĩ ikaraga imũmenyereire watho ya mwaigũ. Ũtonga wakwa nĩwanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrere mothe ngĩwĩtaga baba tondũ nĩguo Wendire wega kĩreke twarĩrie. Ũi tondũ nĩguo Wendire wega kĩreke twarĩrie. Kũrakũra nyaria baba tamo maigane muoyo mwakwa nyũmba ya kĩroho ya ũtũrwa nĩ rũgana mũtuĩke thatũ kenge Jesũ wakwa inyuothe gĩtina-inĩ kĩa nabii na ai nake Jesũ atuĩke ai rĩrĩa inene koine na mũtuĩke thatũ kenge Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio ndũkareke igai ĩkũigua maathani nayo ũkamahingia ĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona na ciothe igatorio imwĩre ndũgetigĩre na ndũkamakio ndũgetigĩre na ndũkamakio. O hau ũrĩ tũrũgamĩte oro ũguo nĩ sawa hau ũrĩ ndũgehere rĩu rĩu hau ũrĩ hau ũkinyĩte ndũkehere hau ũrũgamĩte. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa andũ magoca Ngai, Ngai aikũrũkaga akagoca hamwe na andũ ake. Ta rĩu Ngai ĩ haha rĩ, ta rĩu Ngai aikũrũka haha rĩ, ĩ wega twambe ngũrathĩre na kamũhari kamwe. Ta rĩu ĩ haha ndĩrenda njĩkĩrĩrwo Ezekiel 44 tũrũgamĩte oro ũguo. Ezekiel 44 itanamba kwaria kiugo kĩa Ngai twambe tũrathe na kamũhari gaka. Bwana Yesu asifiwe. Hutia mũndũ ũmwĩre, hutia mũndũ ũmwĩre we, hutia mũndũ ũmwĩre we. Muhutia mundu mwire we ni uratonyio haria hagiriire. Wewe ndumwire ni uratonyio haria hagiriire. Ni uratonyio haria hagiriire. Bwana Yesu asifiwe. Please hudi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nejwe maraigire ne twathira. Nejwe maraigire ne twathira. No ithuĩ tũraiga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtonyio haria hatwagĩrĩire. Ngai wa priesthood ekuo. Ngai wa priesthood ekuo. Na ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩa gũtonya. Akĩrĩ guo. Ezekiel 44. Amen. Ndenda ĩkĩrwo harĩa kana athomerwo. Hĩndĩ ĩyo ningĩ hĩndĩ ĩyo ningĩ akĩhũndũra akĩnyũmĩrĩria njĩra ya kĩhingo-inĩ. Ta thikĩrĩria ngwĩre mũndũ ũrahũndũrwo rĩ ũguo nĩ kuga okorwo egũthiaga na gũkũ erwo gũthiĩ na gũkũ, okorwo egũthiaga na gũkũ erwo egũthiĩ na gũkũ. Rĩu haha nĩ hacũkuona na mũndũ ũrathiĩ na mũndũ ũratembea ĩra ũcio ũngĩ nĩ wega gũthiĩ. Mwĩre nĩ wega kumagara. Nĩ wega kumagara. Nĩ wega kumagara. Nĩ wega gũthiĩ. No ũcemanie na Ngai. No ũcemanie na Ngai. Ta gĩthikĩrĩria ũigue. Hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ ũcio wathiaga rĩ akĩigua ahũndũrwo akĩrwo tiga gũthiĩ na kũu. Aha. Akĩnyumĩria njĩra ya kĩhingo-inĩ. Akĩnyumĩria njĩra ya kĩhingo-inĩ. Kĩanyumĩrĩra ya handũ harĩa haamũre. Kĩanyumĩrĩra. Nduga wega kĩanyumĩrĩra. Kĩanyumĩrĩra ya handũ harĩa haamũre. Ya handũ. Ta thikĩrĩria wega ngwĩre kanitha. No gũkorwo gũthiaga kũrĩa kĩrathimo gĩaku gĩtarĩ kuo. No gũkorwo gũthiaga kũrĩa gũthirĩra. No kwĩna mũgambo ũraria ũraiga rĩu hũndũka. Niĩ nĩ njũĩ harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Hũndũka ngakuonererie. Hũndũka ngakuonererie. Ndamwĩtĩria mũgambo. Ndamwĩtĩria mũgambo. Mũraigua mũgambo wa Jehova akĩmũhũndũra kũrĩa maũndũ manyu mega marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Amen. Hallelujah. Harĩa mũndũ ũcio arorete rĩ, ta thikĩrĩria, harĩa mũndũ ũcio arorete rĩ hatiarĩ hamũre. Ah, nĩ tũranyitana. Harĩa athiaga rĩ hatiarĩ hamũre. No Ngai akĩona atĩrĩrĩ onokorwo harĩa arorete onokorwo athiĩte harĩa hatarĩ hamũre no ũyũ nĩ mũndũ wakwa nyendete. Aca ndikũreka athiĩ hau hatarĩ hamũre. Ndikũreka atonye irima ngĩonaga. Ndikũreka atonye ũru-inĩ ngĩonaga. Ndikũreka atonye mathirĩ-inĩ ngĩonaga. Akĩmwĩra hũndũka. Garũrũka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndũkĩre ũcio ũngĩ kwĩna kũhũndũrwo nĩ Jehova. Kwenda kũhũndũrwo nĩ Jehova. Atwarirwo nginya kĩhingo-inĩ harĩa henyumĩrĩra, yani harĩa riumĩrĩra rĩa handũ harĩa hamũre harĩ. Ngai arokumĩrĩria handũ hega. Ngai arokumĩrĩria harĩa hakwagĩrĩire. Ngai arokumĩrĩria harĩa he gĩtĩo. Ngai arokumĩrĩria harĩa he gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arokumĩrĩria harĩa hahonagĩrwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Amen. Tũthiĩ mbere. O kĩu kĩrorete mwena wa irathĩro. Aha. Nakĩo gĩgĩkorwo kĩrĩ kĩhinge. Gĩgĩkorwo gĩ kĩhinge. Kĩahingwo nĩkĩ? Ndũthiĩ mbere mũndũ wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ. Kĩhingo gĩkĩ rĩ. Kĩhingo gĩkĩ rĩ. Nĩ gĩgũtũũra kĩhingĩtwo. Nĩ gĩgũtũũra kĩhingĩtwo. Na gĩtigacoka kũhingũrwo. Na gĩtigacoka kũhingũrwo. Na gĩtirĩ mũndũ ũrĩcoka gũgĩtonyera. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩcoka gũgĩtonyera. Nĩ gũkorwo Jehova. Nĩ gũkorwo Jehova. Ngai wa Isiraeli. Ngai wa Isiraeli. Nĩkĩo atonyeire. Nĩkĩo atonyeire. Na tondũ ũcio. Na tondũ oro ũguo. Gĩgũtũũra kĩhingĩtwo. Ta thikĩrĩriai ngwĩre. Rĩkia rĩkia wega gĩgũtũũra kĩhingĩtwo. Gĩgũtũũra kĩhingĩtwo oro ũguo. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ kanini hau. Mũndũ ũcio harĩa atwarirwo rĩ akorire kĩhingo nĩ kĩhinge. Ah, no githĩ we ndakĩrĩ thĩiniĩ? We e thĩiniĩ no harĩa atonyirio kĩombo hakwo maguta. Endi tũgũtwarana wega. Oh yes. Hallelujah, hallelujah. Yeah. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Oria moko na kuria riu Ngai amukire hinya mweru. Oh yes. Mukira hinya mweru. Ngai amukire hinya mweru. Yeah. Riu thikiriria haha. Aha. Haria mundu uyu atonyeirio ri. Eh. Agikora kihingo ni kihinge. Agicoka akiigua mugambo ũroiga atiriri. Kihingo giki gigutura gikihinge. Ona gutuika we wi thiini. Ah, nĩ tũranyitana. Hena mũndũ ũmwe wĩ thĩiniĩ no nĩ gwatuĩka gĩgũtũra gĩ kĩhinge. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ahinge kĩhingo kĩu rĩ, tondũ noho Jehova atonyeie. Amina. Hau rĩ, noho Jehova atonyeire. Na Jehova arĩkia gũtonya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtonya. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kũu thĩiniĩ nowe wĩkuo na Jehova. Kũu thĩiniĩ nowe wĩkuo na Jehova. Kũu thĩiniĩ no wĩra waku wĩkuo na Jehova. Kũu thĩiniĩ no mũciĩ waku wĩkuo na Jehova. Wacoka wahingĩrwo werwo gũtirĩ mũndũ ũgũgũkinyĩra, tondũ harĩa Jehova atonyeire hatigatonywo nĩ mũndũ ũngĩ. Ngai witũ aragũtonyeria handũ na ndakanareke mũndũ ũngĩ atonyere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Amen. Oh yes. Hey. Amen. Oh yes. He mathire maimĩte mũndũ ũyũ thutha makinya magĩkora kĩhingo nĩ kĩhinge. He gĩconoko kĩimĩte mũndũ ũyũ thutha gĩakinya gĩgĩkora kĩhingo nĩ kĩhinge. He gũtahwo kũimĩte mũndũ ũyũ thutha gwakinya hau gũgĩkora nĩ kũhinge. Indo icio ciothe ikĩũrania atĩrĩrĩ, twahingĩrĩrio nĩkĩ? Mũgamba ũkoiga atĩrĩrĩ, tondũ hau mũrenda kũgera rĩ, Jehova nĩ ahagerete. Jehova nĩ ahagerete, na harĩa agerete rĩ, hatingĩtonywo nĩ mũndũ. Kanitha witũ, kanitha witũ, Ngai arotũtonyeria handũ acoke kĩra kĩhingo akĩra hamwe na ithuĩ aiga ndĩgũtonya na ũyũ ndĩrenda ngĩ. Amen. Ũkombo rĩu nĩ wathira, nawe athi nĩ wanĩrĩrwo, nĩ wanĩrĩrwo nĩ Mwathani. Oiga ndũgaikare ũrĩ muo, he arĩa moetwo nĩ morwo, na arĩa mekorokoro moime, na arĩa thũku ngoro maone, thirĩ nĩ mũrĩhe nĩ Jesũ. Haya, hena andũ marũgamĩte hau nja wa kĩhingo na nĩwe metereire. Kwĩna andũ marenda kamwanya nĩgetha matonye, no mũgambo wa Jehova ũroiga atĩrĩrĩ, onokorwo mũnjeterie mũnjĩke ũru rĩ, onokorwo mũnjeterie mũnyanange rĩ, kĩhingo kĩu ngĩiga atĩrĩrĩ, gĩgũtũra gĩ kĩhinge matukũ makĩo mothe na gĩtikahingũrwo orĩ orĩ. Tathikĩrĩria kanitha ngwĩre, tathikĩrĩria kanitha ngwĩre, kwĩna mahihi marahingĩrĩrio na nja, kwĩna mĩrimũ ĩrahingĩrĩrio na nja, kuna aibu ndogo ndogo itafungiliwa nje katika jina la Yesu. Ngai arohingĩrĩria kũmenwo na nja, Ngai arohingĩrĩria gũcambio na nja, Ngai arohingĩrĩria gũthũrwo na nja, na gũtikanatuone orĩ orĩ, tondũ nĩ mũgambo wake. Atĩ nĩ ngũgũkumia we mũhingũri mĩrango, nĩwe ũhingũrĩire baba ngona mawĩko ta maya. Ĩ nĩ ngũgũkumia we mũhingũri mĩrango, nĩwe ũhingũrĩire baba ngona mawĩko ta maya. Jehova, tagũkorwo twathire kũrĩa gũtatwagĩrĩire, tagũkorwo twatonyire biacara-inĩ iria itatwagĩrĩire, To gũkorwo twatonyire maũndũ-inĩ marĩa matatwagĩrĩire. Ĩ mũgambo waku to ũtwarĩrie rĩu na ũtũhũndũre ũtwerekerie kũrĩa we ũrĩ. Tweta mũgambo waku rĩu Jehova. Warĩria mũtumia ũyũ, warĩria mũthuri ũyũ, warĩria mũhunjia ũyũ, warĩria biacara ĩno, tũhũndũre ũtwerekerie harĩa hatwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova. Amen. Oh yes. Hey. Bwana asifiwe. Amen. Okorwo arogi mecirĩtie nĩ megũtuona. Okorwo thũ cia kanitha o ciecirĩtie nĩ igũtuona. Hey. Ha. Okorwo arogi a kĩroho mecirĩtie nĩ megũtuona. Ithuĩ harĩa tũrĩ twĩ thĩiniĩ na twĩ na Jehova thĩiniĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe wĩtĩkĩrĩtio. Oh yes. Rĩu tũmũra kanua gaku wambie kwĩhingũrithĩria. Wĩre Jehova atonye nawe. Lord, I worship you. Lord. Na ni haraka haraka. Haraka haraka. Wĩra mwathani okorwo njĩra ĩyo thiĩte ti yo akuonererie ĩrĩa yo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya riugaga ũngĩgakorwo ũgĩthiĩ mwena wa irathĩro kana wa ithũĩro na korwo gũkorwo gũtikwagĩrĩire hena mũgambo ũngĩ ũgakwarĩria mũceke ũkwĩre mũndũ witũ njĩra ti ĩno. Hallelujah. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri na mazito. Hallelujah. Haya, rĩu no tũikare thĩ nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai ndagĩka nini. Ũrĩa mwathani ekũndeithia na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Ndĩmwĩraga kiugo kĩa Ngai to nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩario kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, kiugo kĩmwe tu nĩkĩo gĩtũtũragia muoyo. Na ũma kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ kiumĩte kanua-inĩ ka ndungata ciake. O kuma rĩrĩa our bishop ambĩrĩirie tuoka tũkĩte ũguo ngũiguaga hinya wa Ngai ũihũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Tondũ ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai no ũhumbũragie Thaburi 60. Thaburi 60 nĩho tũgũthoma. Hĩndĩ ĩrĩa bishop ekwaragia kana egũtũhoithagia na ibuku rĩa Thaburi 118 thĩinĩ wa mũhari ũrĩa ambĩrĩirie wa sijui kama ilikuwa 18 19 ũcio wĩ hau rũgongo rĩ nĩ ngũrorete tondũ nake ũrĩa ũkwĩrĩtwo ekũĩ nĩ 18 ũguo egwĩkĩte kamũhari ka 18 nĩkuo kwambĩtie nako no nĩ gekugaga ciugo cia bata mũno. Gekugaga Jehova kũherithia nĩ ũkĩherithĩtie ũkaherithia o biũ no ndwĩtĩkĩrĩte ngue. Na kiugo kĩu nĩ ngũkĩoyaga na ũritũ mũnene mũno. Rĩu ndacoka rĩu ndoka buatithanĩtie na ũrĩa bishop egũtũtwaraga na ndona mũhoi ũcio akĩra Jehova. Ndona mũhoi ũcio akĩra Jehova kũherithia kũrĩa ũherithĩtie nĩ ma nĩ kũnene no ndũrekete ngue. Ciugo ciothe cia ngatho iria tũkũhoyaga nacio ciumire Ngai kwaga kũrekereria mũndũ gũkuũ. Kũrekereria mũndũ gĩkuũ. Hau nĩho ciugo iria ciothe tũthomire ciumire thĩinĩ wa mũhari ũyũ. Mũndũ ona nĩ ahonoketio nĩ Ngai gĩkuũ-inĩ. Mũndũ ona atĩ onokorwo Ngai no amũherithĩtie nĩ amũtigĩirie handũ ha gũtũũra. Hau nĩho mũndũ ũcio okire ambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho. Twagĩcokia twacokia nginya mũhari wa 27 rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩroheo ũgoci. Rĩu ndĩa tũthome Thaburi 60. Ĩ Ngai nĩ gũte ũtũtete kũmomora nĩ ũtũmomorete. Jehosu. Thiĩ na mbere mũndũ wa Ngai. Ĩ Ngai, nĩ gũte ũtũtete, kũmomora nĩ ũtũmomorete. Ũrarĩ na marakara, ĩtĩkĩra gũtũcokereria. Nĩ ũtũmĩte bũrũri ũthingithe, gwatũra nĩ ũwatũrĩte. Thondeka mĩatũka yaguo, amu nĩ ũrenyenya. Kĩrĩndĩ gĩaku nĩ ũkĩonetie maũndũ maritũ, ũtũnyuithĩtie ndibei ĩrĩa ya gũtũgũgania. Andũ arĩa agwetigĩri nĩ ũmahete kĩbebero, no getha mona andũ arĩa marathanaga na ũta more. No getha mona na arathi na no getha more monana na arathi a ũta. Nĩguo endwa aku matharwo ũũru-inĩ rĩ. Nĩguo endwa aku matharwo ũũru-inĩ rĩ. Honokania na guoko gwaku kwa ũrĩo. Honokania na guoko gwaku kwa ũrĩo. Ũgĩtwĩtĩke. Ũgĩtwĩtĩke. Ngai nĩarĩtie arĩ na ũtheru wake. Akoiga. Atambĩrĩria wega hau tondũ nĩ ha bata mũno. Ngai nĩarĩtie arĩ na ũtheri wake. Ngai nĩarĩtie arĩ na ũtheru wake akoiga. Akoiga. Ngũkena na ngenerũrũke. Ngũkena na ngenerũrũke. Bũrũri wa Shekemu nĩngũwatũrania. Ona thimanĩre na gĩtuamba gĩa Sukothu. Gileadi nĩ gwakwa. Gileadi nĩ gwakwa. Ona Manase no gwakwa. Na Manase no gwakwa. Efiraimu nakuo nĩkuo mwĩgitio wa mũtwe wakwa. Efiraimu nakuo haya Gileadi nĩ gwatuĩka kwa Ngai. Ona Manase no gwatuĩka gwake. Acoka ima hau athiĩ kũndũ gwĩtagwo Efiraimu. Oiga kũu nĩkuo arĩigaga mũtwe. Tũthiĩ na mbere. Juda nĩ mũthĩgi wakwa wa mũthamaki. Nakuo kũrĩa Juda nĩkuo mũthĩgi wa ũthamaki ũrĩ. Ũguo nĩ kuga moko make makĩrĩ Juda. Twende. Moabi nĩ rũgĩo rwakwa rwa gwĩthambĩra. Na njĩra ĩngĩ ti rũgĩo. Kũrĩa Moabi rĩ, tondũ andũ a kũu nĩ arume rĩ, kũu ĩigĩte kĩraĩ gĩa gwĩthambĩra. Tũthiĩ na mbere. Na harĩ Edomu rĩ, nĩ kĩratũ gĩakwa ndĩrĩikagia. Rĩu nakuo Edomu nĩkuo arĩigaga kĩratũ. Ũguo nĩ kuga magũrũ make me Edomu. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai? Kanitha nĩ tũranyitana? Kanitha twĩ hamwe? Nĩ mũkũigua Ngai. Nĩ ndĩramũigua niĩ. Tũthiĩ na mbere. We Filistia. We Filistia. Kayũrũrũka nĩ ũndũ wakwa. Kayũrũrũka nĩ ũndũ wakwa. Ikũrũkanga. No ũkũngĩnyihia thĩinĩ wa gĩtũũro kĩrĩa kĩirige. Ta thikĩrĩria haha nĩ ha bata mũno tondũ nĩho tũrĩhunjia. No ũkũnginyia thĩinĩ wa gĩtũũro kĩrĩa kĩirige. No ũngĩkĩndwara o kũu Edomu tondũ kũu nĩkuo magũrũ. Nĩ tũranyitana? Horera. Githĩ tiwe we Ngai. Githĩ tiwe we Ngai. Hey. O we ũtũtete. O we ũtũtete tondũ twambĩrĩirie nĩ atũtete na agatũmomora. Nacio ita citũ. Nacio ita citũ ũkaga. Sorry, thoma rĩu. Nacio ita citũ Ngai. Ũkaga gũkanĩria nacio. Ta thikĩrĩria haha nĩgetha ũkanyita wega gĩkũyũ anga nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ. Atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩndonyia kũu Edomu rĩ, no Ngai ũyũ ũtũtete. Nĩ tũranyitana wega? Agacoka akaiga atĩrĩrĩ, o we waregire gũkĩrania na ita ritũ, ũguo twathire mbara-inĩ tũtarĩ nawe, nĩkĩo twahotirwo. Nĩ tũranyitana? Tondũ rĩrĩa ita rĩokĩrire rĩthiĩ mbara, Ngai twamũtigire aikarĩte thĩ. Ũguo nĩagire gũkanĩria na ita ritũ rĩgĩthiĩ mbara-inĩ, nĩkĩo twahotirwo. Gĩtũteithie harĩ ũrĩa wĩ muku na ithuĩ. Rĩu kuma thaa ici tũteithie kuma harĩ ũrĩa wĩ muku na ithuĩ. Thima nĩ tũhũ kwĩhoka ũhonokanio wa andũ. Waiga atĩa? Thima nĩ tũhũ. Thima nĩ tũhũ kwĩhoka ũhonokanio wa andũ. Tondu to gukorwo cio twihokete nio mairigite kuu turenda gutonya. Ni uranyita? Okay. Tondu wa hinya wa Ngai, tondu wa hinya wa Ngai no twike maundu ma ucamba, no twike maundu ma ucamba, amu niwe ugaterema amuku aitu. Hinga Bibilia iyo. Amu niwe ugaterema amuku aitu. Ika maguru maku uguo tari guterema. Bas. Bwana asifiwe. Ta ndora na undore wega. Uyu ni mundu wahoire Ngai na hindi ria ahoyaga tungicoka na thutha thiini wa Thaburi 59. Nie ni ngeragia gucoka na thutha. Tungicoka na thutha thiini wa Thaburi 59 mundu uyu ugwitwo Daudi aronania ni atengeretio ni thu ciake na agokirirwo ni andu mari arata ake a hakuhi muno makamugũrũrũka atekũmenya makaingĩra mwena wa thũ ciake makĩmwĩka maũndũ meruo na maũndũ methoni. Daudi kĩandige kũmwĩta Daudi reke njuge mũhoi ũyũ. Mũhoi ũyũ agĩthiĩ mbere ya Ngai thĩinĩ wa Thaburi 59 agĩũkĩrĩra thũ ciake akĩmahoera maũndũ moru akĩmahoera maũndũ maritũ mũno akiuga thũ ciake ihehenjwo ciĩkwo maũndũ maritũ o ũrĩa ũngĩhoera mũndũ ũru akĩhoya ũru piũ nĩ ũndũ wa thũ ciake no Ngai ndaririe na Ngai ndacokirie. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi onire mahoya mau anga matiracoka akĩĩkĩra akĩweka mathabu thĩinĩ wa Thaburi 60 akĩona kĩrĩa hihi Ngai ararega gũcokia na ihenya tondũ nĩ ndĩyendire mũno ndĩrahoya o mahoya makwa tu hatirĩ mũndũ ũngĩ ndĩraingĩria mahoya-inĩ macio. Na nĩ wega wĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie thĩinĩ wa mahoya maku ingĩria mũndũ ũngĩ na mũtige gwĩtua ũguo mũretua ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie wega mwĩre wega thĩinĩ wa mahoya maku rĩ ingĩria mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mahoya maku ingĩria mũrata thĩinĩ wa mahoya maku ingĩria kanitha thĩinĩ wa mahoya maku ingĩria family tondũ to gũkorwo wagaga kũiguo nĩ kwĩyenda no ũngĩhoya ũingĩrĩtie andũ angĩ rĩ Ngai no ameke maũndũ nawe ũkagaya kuma kũrĩ o. Bwana asifiwe. Daudi kana mũhoi ũyũ akĩambĩrĩria kwĩra Jehova to niĩ mũteng'erie nĩ thũ to niĩ mũteng'erie nĩ mathirĩ to niĩ wiki mũconoku ndona tũrĩ aingĩ ndona thutha wakwa kwĩna andũ mahana ta niĩ ndona andũ thutha wakwa mena mathĩna mahana ta makwa. Akĩambia kwĩra Mwathani rĩu Jehova to niĩ wiki onaya a bũrũri witũ rĩ Mwathani maririkane ndoka haha kuga onaya bamĩrĩ itũ maririkanwo ndoka haha kuga onaya itũra ritũ maririkanwo ndoka haha kuga onaya makanitha maya tũriganĩtie maririkanwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hey. Ngai ona mũndũ ũtarenda Ngai ona mũndũ waririkana bũrũri Ngai akĩambĩrĩria kwaria kwaria gwake kwa mbere oigire atĩrĩrĩ gũkena rĩ nĩ ngũkena njoke ngenererũke. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai oige nĩ ngũkena njoke ngenererũke tondũ nĩ amenyire ũrĩa arenda gwĩkĩra mũndũ wake. Ngai witũ arokenio nĩ mahoya maku. Ngai witũ arokenio nĩ mahoya maku we. Ngai witũ arokenio nĩ ũguo kũhoyaga. Ngai witũ arokenio nĩ ũguo kũinaga. Ngai witũ arokenio nĩ ũtungata waku. Kĩrĩa kĩratũma Ngai oige nĩ egũkena tondũ nĩ aramenya ũrĩa gũgwĩkĩra. Ngai arogwĩkĩra kĩũndũ gĩgũgũkenia na kĩmũkenie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ngai akĩambĩrĩria kwaria na akiuga nĩ gũkena ngũkena na njoke ngenererũke tondũ ndĩramenya ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Akĩambĩrĩria kuga Shekemu Mau nĩ matũũra marĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ahoeire. Ngai akĩambĩrĩria kuga Shekemu kũu nĩ gũikũrũka ngũikũrũka kuo nyambĩrĩria gũgwatũranga na ituamba. Wĩ kũigua kiugo gĩtuamba kĩagwetwo handũ ũkamenya kũndũ kũu kwĩ maĩ na kwĩna ũnoru. Nĩ tũranyitana. Ũyũ nĩ mũndũ ũrateanĩte. Shekemu ĩrarĩ ĩmwe ya gũteo, no rĩu Jehova aroiga kũu ekwambia gũgwatũranga na ituamba. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũkũihũra ũnoru kũndũ guothe. Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo aroekĩra ũnoru thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Kanitha ugai amen. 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 Akĩambĩrĩria kwaria rĩngĩ, akĩaria ũhoro wa Gileadi, akiuga nĩ gwatuĩka gwake. Ũrotuĩka wa Ngai we. Ũrotuĩka wa Ngai. Oh yes. Ndaiga ũrotuĩka wa Ngai we. Hey. Hallelujah. Agĩcoka akiuga ona kũrĩa Manase nĩ arĩthiaga kũiga mũtwe kuo. Kũu ndetĩkĩrire gũthiĩ arĩ wothe. Akiuga Manase kĩrĩa ngwĩka kũu no mũtwe ngũiga. Agĩcoka akiuga he kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Juda, kũu nakuo ngũiga thimbo yakwa ya ũthamaki. Ũguo nĩ kuonania moko make amerekeirie Juda. Agĩcoka akiuga he kũndũ gwĩtagwo Moabi, kũu nakuo gũkũigwo kĩraĩ gĩa gwĩthambĩra. No ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno mũno mũndũ ũyũ wa Ngai. Thĩinĩ wa mahoya maku ndũkanende kũigua Ngai akũiga kĩraĩ gĩake gĩa gwĩthambĩra harĩa ũrĩ, tondũ maũru mothe arĩthambagĩra gwaku. Ugai ũndũ ũcio nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh yes. Twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bas agĩikũrũkanga akiuga nakuo kũndũ gwĩtagwo Edom, kũu ngũiga kĩratũ gĩakwa kuo. Ũguo kũu nĩkuo magũrũ makwa marĩ. Hĩndĩ ĩyo Ngai araiga ũguo rĩ, mũhoi ũyũ ũkũhoyaga rĩ, no athikĩrĩirie maũndũ macio mothe. Mũhoi ũyũ agĩka mathabu ma naihenya marĩa ingĩenda wĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩmenya ndikwenda kũu kuona mũtwe, ndikwenda kũu kuona moko tu, ndikwenda kũu kũngĩ guothe kwĩna iraĩ. Gũkũ Edomu kũu magũrũ marĩ, kũu nĩkuo ingĩthura, kũu nĩkuo ingĩenda ona niĩ ngorwo kuo, tondũ harĩa magũrũ ma Ngai marĩ nĩho ndĩrĩgũaga. Ĩ tũtigũaga magũrũ-inĩ ma Ngai? Oh yes. Tũgũaga magũrũ-inĩ mau ma Ngai. Tũkĩenda twĩkĩre, tũkĩenda tũrathime, na tũkĩenda tũteithie, na tũkĩenda kũhonio. Githĩ tiguo? Mũndũ ũyũ akĩigua harĩa magũrũ mathiĩ nĩ Edomu, agĩcoka ihoya-inĩ rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo yothe egũkirĩte aigue Ngai akĩaria, aigue Ngai akĩgaya. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria gũkĩgaywo. Bwana asifiwe. Amen. Agĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai egaya, akĩigua handũ hake harĩa hangĩmwagĩrĩra, no kũu magũrũ marathiĩ, tondũ nĩ amenyire harĩa magũrũ marĩ. Mũndũ ũcio na angĩcoka arũgame, mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe no nginya ũrĩkorwo hau. Ũguo nĩ kuga agĩthura Ngai ewa. Nĩ tũranyitana wega? Agĩthura Ngai wothe. Rĩu reke ngwĩre, haha harĩ na thĩna rĩu, na nĩho ndĩroka. Hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũguo mũndũ ũyũ kũhoyaga akĩmenya rĩu kũu Edom, kũu kwĩna magũrũ ma Ngai, kũu Ngai araigaga magũrũ make. Akĩmenya itũũra rĩu nĩrĩo ekwenda gũthiĩ. Na rĩrĩa eciririe ũhoro wa kũrĩtonya, agĩkora nĩ rĩirige. Gũtingĩtonyeka nĩ kũirige, no kĩrĩa arabatara gĩ kũu Edomu. Nĩho acokire mahoya-inĩ akĩũria Jehova, nĩ ndĩrenda gũtonya gũkũ kũirige, nĩ ndĩrenda gũtonya gũkũ kũirige, no rĩu rĩ, no ũkũndonyia kuo? Tondu kiria kiirigite ndingihota gutonya itari na mundu wa kundeithia. Oh yes. Akira Jehova githe towe Ngai wanatute, githe towe Ngai utumomorete. Oh yes. Githe we umomorete ri towe ungitikira kundonyia kuu Edomu. Jehova o we waregire gukaniria na itari itu ri githe we towe ungindonya kuu kuirige, towe ungindonyia. Riu thikiriria ngwire maundu mega kuria makoragwo gukoragwo gwi kuirige. Oh yes. Hey. Haria ndagirire thuti ino ti kwanirwo cianagirwo kumi kumi, ni handu hairige. Hey. Sir James, haria uragirire ngari iria yaku ti handu king'eo, ni handu hairige. Oh yes. Bwana asifiwe. Riu maundu mega me kuu kuirige niho mundu uyu akinya aroria atiriri, ni ndirenda gutonya kuo ona nie, no no ukundonyia kuo na ni kuirige. Oya guoko gwaku na iguru ngwitire Ngai. Okorwo ni ũroya guoko woe wega, ndenda gũgwĩtĩra Ngai. Jehova muthamaki mwega na muthamaki munene. Oh yes. Andu aya moete moko mao na iguru. Oh yes. Makienda gutonya kuria maundu mega mari. Oh yes. Makienda gutonya kuria kihiko kiega kiri. Yes. Makienda gutonya kuria thayo uri. Yes. Makienda gutonya kuria ngari iri. Oh yes. Makienda gutonya kuria migunda iri. Oh yes. Na tondu maroiga ni kuirige Ngai. Oh yes. Itikira kumatonyia tondu gutire mundu ungi ungihota gutonyia andu aya. Ngai witu arogutonyia we. Ngai witu arogutonyia we. Tutirarega ni kuirige, no Ngai witu arogutonyia. Tutirarega wi mumomore, no Ngai witu arogutonyia ahote gucokereria kuu amomorete thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Mahinda maingi gukihunjio kwiragwo uiguaga gukirwo ni hinya muno kuhunjio kwage kugwetwo kihiko, ni hinya muno kuhunjio kwage kugwetwo giconoko, ni hinya muno kuhunjio kwage kugwetwo fifa kana gwitikirika. Maundu ma mithemba ta iyo ni magwetagwo muno kihunjio-ini na ni wega na niguo to niguo kuri, tondu ihiko ni ciathukire. Ihiko ni ndebebu muno, uguo niguo wega ikagwetwo. No kwina kihiko kiega ki handu hairige, na Ngai witu no oe kihiko kiu giaku githukangite agitonyie kuria kuirige itura-ini ria Edom. Ngai witu no akuoe agutonyie kuria ngari giagirwo. Oh yes. Ngai witu no akuoe agutonyie kuria kuhonagirwo. Amen. Kuria andu marutaga ugi, Ngai witu no akuoe Oh yes. na agutonyie kuo ono korwo ni kuirige. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mundu ucio arikia kuhoya, mundu ucio arikia kuhoya mahoya macio ma gutonyio Edomu, Ngai ningi akimwira ni ndakuigua na rita riri ngurugama na iguru. Nikio oigire ngwenda kuria maguru mari. Rita riri ngurugama na iguru nyambiriria guterema thu ciaku, kiria giothe kiana guthinia, kiria giothe kiana kwagagia, ti gukinyanga ngukinyanga, tondu wahoya mahoya meruo ni guterema nguterema. Jehova aroruta wira wa guterema mathina maku. Jehova aroruta wira wa gutherema acio maguconorithagia. Jehova aroruta wira wa guterema kiria kigiragio gacere. Jehova araruta wira Wa gũterema kiu gĩgũconorithagia. Oh yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Oh yes. Ngwĩciria Ngai agĩthondeka ngoro ya mũndũ ũcio agĩtiga kũmĩmomora rĩngĩ na akĩmĩcokereria. Ngai witũ arogũcokereria. Amen. Ndĩraiga Ngai witũ arogũcokereria. Amen. Angĩkorwo kũmomoka kuu momokete nĩ kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai, Ngai witũ arokũiguĩra tha agũcokererie. Oh yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo kaba ũmomorwo nĩ caitani tondũ Ngai no ahiũhe gũgũthara gũkĩra ũmomoretwo nĩ Ngai. Oh yes. Ahakikishaga harĩa hothe wathiĩ ndũroneka ta wĩ kĩndũ, ndũroneka ta wĩ mũndũ. Anyararithagia nginya igweta rĩaku na ngumo yaku, anyararithagia nginya ũtonga waku na akanyarithia mbia ciaku. Rĩngĩ wĩna gathĩna ũkwendaga gũthiĩ handũ kwandĩkwo wĩra, no tondũ nĩ Ngai ũkũmomorete ũgakora ona gũgũcokereria, ũgakora nginya hau kawĩra-inĩ kau biũ biũ na we nĩwe ũbatiĩ gũkaruta, ũkona nĩ waregwo o ũguo tũhũ tondũ rĩngĩ nĩwe ũkũmomorete. Jehova okorwo nĩ ũmomorete ũmwe witũ haha, oh yes, Ngai witũ ũromũcokereria. Amen. No nĩ ndakena tondũ ngoro ya Daudi yoimire mbere ya Jehova ĩcokereirio nĩ Ngai. Amen. Ona ithuĩ tũkuma mbere ya Ngai tũcokereirio nĩ Ngai. Oh yes. Reverend Sir James, Jesu nĩ arĩa momora Mariamu na Maritha akamamomora oro ũguo mateng'erete gũka kũmwĩra mũrũ wa maitũ mũrataguo nĩ arwarĩte. Nake Jesu akamera atĩrĩrĩ, thiĩi muge atĩrĩrĩ, ndwari ĩyo arwarĩte ti ya gũkua. Mariamu na Maritha wao magateng'era mũciĩ kwĩra andũ, tigai kũmaka tuma na mwathani. Atwĩra ndwari nĩ ũrarĩtwo nĩ mũrũ wa maitũ. Atwĩra ti ya gũkua. Matananina ndagĩka nyingĩ mũndũ ũrĩa agakua. Kũu nĩ kũmomorwo. Nĩ maiguithia andũ na mamera Jesu tuma nake. Jesu ũrariũkanirie kũrĩa Naini, Jesu ũrariũkirie kana ka Jairo, tuma nake na atwĩra tũke tũmwĩre ndwari ĩno ti ya gĩkuũ. O rĩrĩ mwarĩkia kuga agakua. Kũu nĩ kũmomorwo kũnene. Mũhunjia ũngĩ athire kũhoera family fulani na nĩo mamwĩtĩte, no akĩrĩkia gũthiĩ thikũ igĩrĩ itiathirire magĩtigana. Ngai nĩ amomorire mũhunjia ũcio. Ndetĩtwo handũ thiĩ ngaine na ngeharĩria mũno tondũ nderĩtwo harĩa ngainĩra, harĩa ngainĩra nĩho rĩu mũgathe ũrĩa wetereirwo agacoka arũgame. Ũguo niĩ ngakorwo ndĩ wa kũmũrũgamia na rwĩmbo rwakwa. Ngĩharĩria wiki igĩrĩ ngĩhoyaga ngiuga mwathani ũkahe gwĩtĩkĩrĩka, mwathani ũkahe hinya. Ndakinya kũu gũgĩtuĩka gũtirĩ mathaa, Ngai nĩ amomorire. Na niĩ nĩ ndĩramenya haha andũ aingĩ mandorete nĩ mamomoretwo na ti caitani, kũngĩ nĩ mamomoretwo nĩ Ngai mũno. Ngai witũ arotũcokereria kũrĩa tũmomorete, kũrĩa twatũrangĩte. Ngai witũ arotũcokereria rĩngĩ. Amen. Nĩgetha tũrũgame ta tene. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ rĩ Ndĩhũthĩre o rĩngĩ na nĩ ndĩraigĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ rĩ. Niĩ ũguo ũranyona rĩ, kĩhĩ gĩakwa nĩ kĩnene. Na ngorwo ndĩgĩbundithĩtie ũhoro wa Ngai. Niĩ kĩhĩ gĩakwa no gĩkũhunjĩrie tondũ ũhoro wa Ngai ndĩgĩbundithĩtie ngagĩbundithia. Mũthenya ũmwe wa mũthenya rĩ, ira tũratindĩte tũgĩthoma ũhoro wa Ngai rĩ, ngĩtũngana nakĩo kĩna ngĩni ya imwana, maitho me matune, kĩmĩthĩte. Ngiuga haha Ngai wĩ mũmomore, haha Ngai, haha nĩ wamomora. Warĩ mũmomore. Sorry. Warĩ mũmomore. Ngũrora ũũ no ndũkandore maitho. Pole sana. Na niĩ nĩ ndĩramenya ũguo ndĩrauga. Oingĩ haha nĩ amomore. Nĩkĩo Ngai agire gũcokia mahoya ma Daudi e wika. No rĩrĩa aingĩririe andũ aingĩ mahoya-inĩ. Rĩrĩa aingĩririe kanitha mahoya-inĩ. Rĩrĩa aingĩririe andũ arĩa mariganĩtie itũũra mahoya-inĩ. Ngai akĩmũigua. Ngai akĩmũigua. Ngai akĩmũigua. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ arotũigua. Amen. Amen. Gũtirĩ aibu ta ya mũtumia mũhoi wa kanitha agĩũka gũkũhe rũgano hoithia mũthuri wakwa, na nĩ mũhunjia, mũthuri wakwa ndĩmwĩraga mĩeri 3 mĩthiru nĩ athire. Na kanitha-inĩ mũtumia ũcio ndagaga. Kũu ti kũmomorwo nĩ caitani, kũu nĩ kũmomorwo nĩ Ngai. Ngai witũ ũrotũcokereria. Ngai witũ ũrotũcokereria. Amen. Amen. Toguo tũgwĩtagwo nĩ askofu haha. Na nĩkĩo ngũregete gũkĩra. Hĩndĩ ĩyo askofu ũgũtwĩtaga atĩ tũhoere mũndũ, atĩ ithuĩ ndũhonanagia. Niĩ kĩrĩa gĩkũgiragia njũkĩre, mũhunjia ũngĩ, mũhunjia ũngĩ aigire gaka nĩ karacora muoyo. Agĩceracera hau na hinya ateng'ateng'erete ũguo gateng'era gateng'era akĩuga gaka nĩ karacoka muoyo. Akiuga reke hoe ndĩ na kanjũ matharaita ma mbara. Agĩkĩra, agĩcoka akĩoya mũthĩgi agĩka ũguo maita 3. Akiuga rĩu mwathani thĩ ndwanjĩtire, njũkĩrĩria mwana ũyũ. Kana gakĩng'ang'athara, gakĩhana ta kagĩra, yani kahanire ta kagĩra, no gũkiugwo amen. Hĩndĩ ĩno andũ mahũrĩte rũhĩ, ndiĩ kana kamakirio nĩ hĩ. Hĩndĩ ĩno andũ mahũrĩte rũhĩ, gakĩng'ang'athara gagĩtambũrũkia. Andũ a Ngai kũu nĩ kũmomorwo. Kũu nĩ kũmomorwo. Oya guoko gwaku igũrũ wĩre mwathani, njokereria kũrĩa ũmomorete. Cokereria mũciĩ witũ kũrĩa ũmomorete. Cokereria itũũra ritũ kũrĩa rĩmomorete. Cokereria kanitha waku kũrĩa ũmomorete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu Mariamu rĩ na Maritha rĩ marĩkia kwĩra andũ acio rĩ atĩ ndwari ĩno ti ya gĩkuũ, tuma na mwathani na nĩguo atwĩra. Mũndũ ũcio agĩcoka agĩkua. Ndĩrenda ũnjĩre Mariamu na Maritha ũrĩa maikarire thikũ icio 4. Nĩ tũranyitana kanitha? Ũkugĩte ndegũkua, acoka akua. Ndĩrenda ũnjĩre thikũ icio 4 rĩ, tondũ Jesũ nĩ aikarire thikũ 4 atarĩ athiĩ rĩ, Mariamu na Maritha rĩ marĩ kũ? Ũnjĩre macakainĩ ma Lazaro Nĩ ndeto cio ciaragio. Ciaragio cia aya erĩ tondũ Jesu nĩ eheririe. Nĩ ndanathiĩ. Ũguo we nĩ akirie atĩa? Ũguo ngũri yothe ĩna Mariamu na Maritha tondũ nĩo maigire ndegũkua. Rĩu andũ maigaga we nĩwe ũgiririe atwarwo thibitarĩ. Nĩ inyuĩ mũgiririe athondekwo tondũ nĩ tũngĩkire mũcango atwarwo thibitarĩ no mugire muma na mwathani no iga ndegũkua. Rĩu nĩ agĩkuire oyai mwĩke nake ũrĩa mũkwenda. Thambutha cia Lazaro. Thikũ inya kwarĩ na thĩna. Reverend Sandora. Reverend Sa ndora ngwĩre. Jesu akua rĩ. Nĩ ndĩreciria Mariamu na Maritha hana ta nĩkĩo ndĩrakwĩra. Jesu akua rĩ. Sorry, Lazaro akua rĩ. Matiamũtũmanĩire kũmwĩra nĩ akua. Tondũ maigire angĩkorwo twamwĩrire mũrwaru ndegũka rĩ, ĩ akuĩte nĩguo egũka. Maigire rĩu onake rĩ, shauri yake ndekwĩrwo nĩ mũndũ nĩ akua. Nĩ athiĩ na kũu. Mũndũ ũcio ndangĩtuonia ruo ũguo, ndangĩtuonia ruo gĩthemba kĩu, ndangĩtuonia ruo thikũ icio, tũcoke tũmwĩre nĩ akua, aroka kũmũthika etaũ. Bwana asifiwe. Thikĩrĩria ngwĩre. Rĩu ndora ngwĩre haha. Ndona ta hegũtukana kaũrathi fulani. Ndona ta hegũtukana kaũrathi ũguo ndora wega. Ona maga kwĩra Jesu Lazaro nĩ arĩkĩtie gũkua, mũnungo wa gĩkuũ ũgĩkora Jesu kũrĩa arĩ. Ona maga kũmumbũrĩra Lazaro nĩ mũkuũ, ona maga kũmumbũrĩra mũrata wake nĩ mũkuũ, mũnungo wa gĩkuũ ũgĩkora kũrĩa Jesu arĩ. Ndĩratangatha ngoiga mũnungo wa mathĩna maku ũrokinyĩra mwathani. Oh yes. Mũnungo wa mathĩna maku na moritũ maku ũrokinyĩra mwathani. Amen. No mage kũmũmenyithia ĩ, no thĩna wa kĩrĩa gĩaku gĩkuĩte rĩ, Oh yes. mũnungo ũcio mũkinyĩre arĩ o harĩa arĩ. Oh yes. Amen. Niĩ rĩrĩa tene twathikagĩrĩria ndungata cia Ngai ikĩaria handũ ta hau, nderaga mwathani mũnungo wa mathĩna makwa ũrogũkinyĩra. Bwana asifiwe. Amen. Gũtiramakania kana nĩ mamwĩrire, gũtiramakania kana nĩ mamũtwarire riboti, no gĩkuũ nĩ kĩrĩ mũnungo ũngĩkinyĩra mũndũ harĩa arĩ. Mathĩna maku okorwo matirĩ marakinyĩra mwathani, to okorwo matirĩ maranunga. Gĩcambio kĩrĩa ũracambio nĩ andũ okorwo gĩtirĩ kĩrakinyĩra mwathani, to okorwo gĩtirĩ kĩranunga. Gũthũrwo kũrĩa ũrathũrwo to okorwo gũtirĩ kũrakinyĩra mwathani, tondũ rĩngĩ gũtirĩ kũranunga. No mũthenya wa ũmũthĩ kũrwambia kũnunga. Kũrwambia kũnunga. Kũrwambia kũnunga. Oh. Jesu akĩmenya Lazaro nĩ agĩkuĩte ona aterĩtwo. Akĩra arutwo ake. No Jesu ngoro-inĩ nĩ amenya hena andũ amomorete. Ona ndaramakio nĩ Lazaro. Ta andũ arĩa erĩ amomorire. Na nĩ arenda gũthiĩ nĩgetha agacokie ngoro icio harĩa acimomorire. Akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩguo riugaga. Rekei mũrata witũ Lazaro nĩ akomete. Rekei tũthiĩ tũkamũkĩrie. Nao aya tondũ nĩ maiguĩte Jesu nĩ amera Lazaro nĩ mũrwaru rĩ, hakiri-inĩ ciao magĩciria atĩrĩrĩ, ũngĩona agĩkoma rĩ, nĩ ambĩtie kũigua. Ũguo monagia mwathani atĩ hatirĩ bata wa tũthiĩ gũtinda tũkĩmũgia kũmũkĩria, to ta rĩu ona toro rĩ, nĩrĩo ihinda rĩake rĩega rĩa kũhurwo. Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mathĩna maku matũre ihinda inene? Tondũ he kĩũndũ ũikaraga ta ũtarĩ na mathĩna mau, he kĩũndũ ũikaraga ta ũtarĩ na moritũ mau. Ũguo arĩa mangĩkwarĩria na arĩa mangĩgũteithia rĩ, monaga ta ũrĩ o sawa, tondũ arutwo monete Lazaro tarĩ makagirĩrĩria mwathani gũthiĩ atĩ nĩgetha mũndũ ũcio ahurũkange gatoro, no matiamenyaga Jesu araria ũhoro wa gĩkuũ. Jesu akĩmera ũũ, ti gũkoma kũu mũreciria, nĩ gũkua akuĩte. Ta thikĩrĩria ngwĩre kaũndũ ga bata Jesu oigire haha, ndiona ta ũtindanagĩra nako. Jesu oigire atĩrĩrĩ, nĩ gũkua akuĩte ti gũkoma, no nĩ ngũkena tondũ agĩkua ndirarĩ ho. Tũtiguire Ngai akiuga nĩ egũkena amenya ũrĩa gwĩkĩra ndungata ciake. Nake haha Jesu araiga atĩrĩrĩ, no nĩ ngũkena tondũ agĩkua ndirarĩ ho. Ndĩrenda ũhutie mũndũ ũmwĩre mathĩna-inĩ macio maku Jesu ndararĩ ho. Kĩũndũ-inĩ kĩu kĩragũteng'eretie gĩgakũgia gĩtiramakia Jesu, tondũ Jesu araiga niĩ ndirarĩ ho thĩna-inĩ ũcio, tondũ niĩ kĩrĩa njũĩ nĩ gũthondeka. Nĩ mũronete ngĩhingĩrwo nyũmba na mũkambĩrĩria kwaria mĩario mĩingĩ gũkũ, no ngĩmuona no ngiuga, ũngĩmuona ũrĩa tuaga, ũrĩa na mbia, ũrĩa na kĩ. Nĩ mũronete ngĩtahwo, na nĩguo ahunjagia, nĩguo ainaga, nĩguo ekaga maũndũ. Rekei ndĩmwĩre maũndũ macio mothe magĩkĩka, Jesu ũcio wakwa mũragweta ndararĩ ho. Jesu nĩ gũka aroka. Ĩ kanitha witũ nĩ mũranjigua? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gĩconoko kĩu ũraconokaga rĩ, kĩu ũraconorithagio rĩ, Jesu ndararĩ ho gĩconoko-inĩ kĩu ũgĩconorwo. Oh yes. Jesu aroka kũnina gĩconoko. Aigire no nĩ ngũkena tondũ Lazaro akĩgerera maũndũ mau mothe, niĩ ndirarĩ ho. Ũguo no ndahwo mwathani atarĩ ho. Ũguo no ndware na mwathani akorwo ndarĩ ho ndwari-inĩ icio. Ĩni, tondũ araiga atĩa? Niĩ ndathiĩ kĩu aratahirwo nĩkĩo ndathiĩ gũcokia. Tũtigũtira tũkĩarĩrĩria kĩratahirwo atĩa, tũkwaria nĩ ndoka gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na gĩtũmi kĩa Jesu arĩa arutwo aya ũguo, tondũ amerire atĩrĩrĩ, ũguo ndathiĩ ndamũriũkia rĩ, nĩ mũgwĩtĩkia. Mũtikuga nĩ kakara tũbangĩte, tondũ tũrarĩ na inyuĩ gũkũ, ũguo na agĩkua niĩ tũtirarĩ ho. Ũndũ ũrĩa mwathani egũgwĩkĩra, kwĩna andũ marĩtĩkia ti itherũ we wĩ wa Ngai. Amen. Mũndũ nĩ agĩaga kĩndũ akerwo nĩ ngoma arahoire. Mũndũ nĩ agĩaga kĩndũ akerwo nĩ Illuminati araingĩrire. Mũndũ nĩ agĩaga kĩndũ akerwo he magongona mangĩ arutaga. No ũrĩa mwathani egũgwĩkĩra no nginya gwĩtĩkio atĩ ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ mũndũ ũyũ ũmwĩkĩire maũndũ maya. Ngai witũ arogwĩkĩra kĩũndũ gĩgũtũma andũ metĩkie Ngai waku. Oh yes. Amen. Jesu akinya kũu kwa Lazaro, ambire gũtũngwo nĩ ngoro momoku. Matiatindire makĩmũnyita ũgeni tondũ already nĩ amamomorete ngoro. Mamwĩrire, mwathani korwo nĩ ũrokĩte, ti tondũ nĩ woka, rĩu gũka gũkũ tũtiratambũra, nĩguo arenda kũmuonia. Korwo nĩ ũrokĩte, korwo ũrarĩ kuo, mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. Jesu ndatindirie akĩmũũria, haiya, tondũ nĩ akuire. Ndatindirie akĩmũũria maũndũ mau mothe. Amwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ muoyo Na nĩ niĩ gũkua. Niĩ nĩ niĩ gũkua na nĩ niĩ? Nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ kĩ? Ndagwetire nĩwe gĩkuũ. Ũguo gĩkuũ kĩu ndakĩũĩ. Thĩna ũcio waku Jesu ndaũĩ. Mũrimũ ũcio waku Jesu ndaũĩ. Na oka uga ĩĩ. Na oka ũndũ ũrĩa egwĩka no kweheria kweheria ategũtinda akĩenda ng'ano nyingĩ. Tumia ũcio akĩmũria Jesu akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Akĩmwĩra nĩ njũĩ maũndũ macio mothe mwathani, ona no njũĩ mũrũ wa maitũ nĩ akariũka. Nĩ njũĩ nĩ akariũka hĩndĩ ĩrĩa akuũ magĩka atĩa. Jesu akĩmwĩra ndiraria ng'ano ci igoka, rĩu nĩ njũkire. Nĩ ũranyita wega? Jesu akĩmwĩra ndiraria ũhoro ũgoka tondũ nĩ njũkire. Ndigaiga nĩ gũgekĩka, ndĩraiga nĩ kũrekĩka. Ndĩraiga nĩ kũrekĩka. Ndĩraiga nĩ kũrekĩka. Mwathani ũkorwo wĩ haha ĩka ũmũthĩ. Mwathani ũkorwo wĩ haha ĩka thaa ici. Mwathani ũkorwo wĩ haha honia ngoro ĩno. Mwathani ũkorwo wĩ haha honia biacara ĩno. Mwathani ũkorwo wĩ haha riũkia mũndũ ũyũ mũtũrĩre wake rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Handũ ha ng'ano nyingĩ akĩmwĩra njĩrai harĩa mũmũigĩte. Jesu akĩrĩrwo nĩ tũĩ ũrĩa ekire na akĩmũriũkia, ũrĩa maũndũ maitũ mwathani ekũmariũkia ũmũthĩ ategweterera ihinda hĩndĩ ĩrĩa atĩ gwathanĩtwo makariũka. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩtwo atĩ gũkariũka hĩndĩ ĩna. Nĩ tũranyitana? Jesu oka kĩriũkaga hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩna Jesu nĩ akũriũkĩrie thaa ici thaa ici. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie wĩna mwathani nĩ akũriũkĩrie o rĩu o rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgama na magũrũ maku. Rĩu angĩ mokagĩra kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Nĩnjũĩ ũreciria nĩwe ndera tiwe. Tũtirarega Ngai nĩ amomoraga, no Ngai akorino makĩina mateithĩtio nĩ roho wa Ngai moigire kũhurunja baba nĩ ũĩ na gũcokereria no ũĩ na nĩũĩ gũtungumania na gũtira wega. Na nĩkĩo mũhoi ũyũ okire akiuga atĩrĩrĩ, kũmomora nĩ njũĩ nĩ ũmomoraga ĩ, no ihinda rĩrĩ ndirenda tũregere karaini ga kũmomora, ndenda tũregere karaini-inĩ ga gũcokereria. Akĩmwĩra tũcokererie mwathani. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtungumanio, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtirwo wega. Hoera mũndũ ũcio mũriganĩtie, nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũnyite wega, ti ũũ, mũnyite ũguo na moko merĩ ũũ. Nĩkĩ andũ mwĩ mathĩna? Angĩkorwo ũriganĩtie na mũndũ mũnyite wega, hoera mũndũ ũcio, hoera mũndũ ũcio. Maandĩko moigaga kaba mangĩamenyire rĩrĩa mwathani wao okire, heri wangejua. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩ mũmomore mũno. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩ mwatũrange mũno. Hallelujah. Jehova ũĩ gũtungumania na gũtira. Ũmũthĩ tira mũthuri ũyũ, ũmũthĩ tira mũtumia ũyũ, ũmũthĩ tira mũhunjia ũyũ, ũmũthĩ tira mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ. We ũĩ gũtungumania, nĩ ũmũtungumanĩtie mũno, nĩ ũmũtungumanĩtie maingĩ, nĩ ũmũtungumanĩtie ihinda inene, no rĩu ihinda rĩa kũmũcokereria nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kũmũhanda rĩngĩ nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kũmũiga wega nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kũmũtongia nĩ rĩrĩ. Ko tangĩmũnyita guoko ũmũtonyie kũrĩa kũirige, ko tangĩmũtunyita guoko ũmũtonyie kũrĩa maũndũ mega marĩ, ko tangĩmũnyita guoko ũmũtonyie kũrĩa andũ magĩagĩra ngari, ko tangĩmũnyita guoko ũmũtonyie kũrĩa andũ magĩagĩra manyũmba mao, ko tangĩmũnyita guoko ũmũtonyie kũrĩa ciana njega igĩagĩrwo, ko tangĩmũnyita guoko Ũmũtonyie kũrĩa kĩhingo kĩega kĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti-itherũ nĩ arenda gũtonya-ĩ. Ti-itherũ nĩ arenda gũtonya-ĩ. No nĩ kũirige. No nĩ kũirige. No nĩ kũirige. We Jehova, we Jehova. We Jehova, we Jehova. Ndwĩtĩkĩre tu gũtonyia mũndũ ũyũ. Ndwĩtĩkĩre tu gũtonyia mũndũ ũyũ. Ndwĩtĩkĩre tu gũtonyia mũndũ ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtonyia kanitha ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtonyia itũũra rĩrĩ. Ĩtĩkĩra gũtonyia andũ aya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtowe wamomorete ngoro ya Maritha na Miriamu. Ĩtowe wamomorete ngoro ciao. Thikũ inya magĩikara ta andũ mena ruo rũingĩ. Thikũ inya magĩikara ta andũ mekũrumwo. Thikũ inya magĩikara ta andũ megũkĩrĩrwo. Ĩ woka ndwohire ngoro ciao. Ĩ woka ndwatumire kũrĩa wamamomorete. Ĩ woka ndwatumire Jehova. Tuma mũndũ ũyũ. Cokereria mũndũ ũyũ. Cokereria mũndũ ũyũ. Cokereria mũndũ ũyũ. Cokereria mũndũ ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Woigire nĩ gũterema ũgaterema thũ ciake. Terema mathĩna marĩa manyarirĩte mũndũ ũyũ. Terema gĩconoko kĩrĩa kĩnyarirĩte mũndũ ũyũ. Terema thoni ciothe iria inyarirĩte mũndũ ũyũ. Terema thĩna wothe ũnyarirĩte mũndũ ũyũ. Terema Jehova, terema Jehova, terema Jehova. We nĩwe weranĩra nĩ ũgũterema. We nĩwe weranĩra nĩ ũgũterema. Terema mathĩna make. Matereme ũmũthĩ Jehova. Matereme ũmũthĩ Jehova. Reke mũndũ oime gũkũ ena ũhotani. Reke mũndũ oime gũkũ e muohore. Reke mũndũ oime gũkũ na hinya waku. Reke mũndũ oime gũkũ na riri waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. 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 Nĩ mĩario mĩũru ĩrarĩtio nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ. Nĩ aracambĩtio mũno nĩ andũ. Andũ nĩ maroigĩte nĩ athira nĩ ũndũ wa ũrĩa ũramũmomorete. Andũ nĩ maroigĩte nĩ aharagana nĩ ũndũ wa ũrĩa ũramũmomorete. No waiga we no ũcokererie. Waiga we no ũcokererie. Rĩu cokereria mũndũ waku. Toguo wacokereirie ngoro ya Daudi. Toguo wacokereirie ngoro ya Miriamu na Maritha. Cokereria ngoro ya mũndũ ũyũ. Cokereria meciria ma mũndũ ũyũ. Cokereria wĩra wa mũndũ ũyũ. Cokereria mũciĩ wa mũndũ ũyũ. Jehova, Jehova. Jehova, Jehova. Jehova, Jehova. Wewe na hinya wa gũcokereria. Ũmũthĩ twetereire gũcokererio nĩwe. Hallelujah. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Hey, Jehovah. Hallelujah. Amen. Thikĩrĩria rĩu mũrekie. Rĩu mũrekie na ũthikĩrĩrie no tũrĩ o mahoya-inĩ. Mũrekie rĩu na ũthikĩrĩrie tũrĩ o mahoya-inĩ. Itũũra rĩu ũraigua rĩtagwo rĩa Edom. Edom nĩ kuga nĩ itũũra rĩa Esau. Tondũ Edom nĩ kwa nĩ mũhĩrĩga wa Esau waikaraga kuo. Nake mũndũ wahoyaga nĩ wa mũhĩrĩga wa Jakubu. Nĩ tũranyitana andũ a Ngai. Mũndũ ũkũhoyaga mahoya maya nĩ wa mũhĩrĩga wa Jakubu. Ũguo kũu arenda gũtonya rĩ nĩ mũrũ wa ithe wĩ kuo na mũndũ ũrĩa wirigĩte kũu rĩ ũrĩa wirigĩte ũrĩa ũragirĩrĩria gũtonywo rĩ nĩ mũrũ wa ithe ũragirĩrĩria. Tondũ arĩa magiragĩrĩria arĩa matuĩkaga kĩhingo kĩnene nĩ acio mũriganĩtie nao. Nĩ acio anyu mũno. Acio nĩo matuĩkaga kĩhingo kĩnene. Rĩu rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre kũrĩa wananduĩkĩra kĩhingo rĩu ĩtĩkĩra kũnjirigũrĩra. Ah, mwĩre wega we. Ah. Mwĩre kũrĩa wananduĩkĩra kĩhingo. Ona niĩ ndĩ brother yaku ndĩ sister yaku ĩtĩkĩra kũnjirigũrĩra. Tĩtĩkĩria ona niĩ ngĩtonye. Tĩtĩkĩria narĩ ndonye. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũhoi ũyũ akĩhoya aigire atĩrĩrĩ. Tondũ okorwo nĩ mũgũtwaranaga na maandĩko harĩa. Akĩhoya oigire atĩrĩrĩ. Nĩ ũru mũno na nĩ Jehova ekwĩraga. Nĩ ũru mũno kwĩhoka kũhonokania kwa andũ. Ũguo mũndũ endaga kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, tene rĩ ndĩrehokete ũhonokanio wa andũ. Nĩ tũranyitana? Yes. Ndĩrehokete ũhonokanio wa andũ. No rĩu ndĩrenda ũmũthĩ ndĩhoke ũhonokio waku. Tumũra kanua gaku ĩre Jehova, ndĩrahoya tu ũhonokanio waku, ũhonokie Ngai wakwa. Nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ wĩige ũguo ehokete kũhonokanio kwa andũ, tondũ he mũndũ watuire ng'ania atarĩ ho ndingĩhota. Nĩũĩ maũndũ maku mathũkĩire ha? Nĩũĩ kaũndũ kau gaku gathiri gathũkĩire ha? Hĩndĩ ĩrĩa watuire ndũngĩkahota, ndũngĩhota ng'ania atarĩ ho, na ndũĩ kana ng'ania ũcio nĩwe rũthingo rũrĩa rũkũirigĩire ndũkae gũtonya. Nĩkĩo ndakwĩra ũrĩa mũndũ ũcio hĩndĩ ĩngĩ ũmwĩre, angĩkorwo wananduĩkĩra rũthingo rĩu ĩtĩkĩra rĩu kũnjirigũrĩra. Na reke ngwĩre my bishop, no ũtukanĩrwo mũno ũkarigwo atĩrĩ, ũrigagwo atĩrĩrĩ, ĩ maũndũ marĩa mega rĩ kamakoragwo me ma andũ amwe. No wĩrĩte mũndũ ta ndũmĩra 10,000 na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 4 cia rũcinĩ, agakwĩra ndĩ nacio nĩ ingĩagũtũmĩra, no thimũ yakwa, thimũ nĩ ĩkinyĩtie limit, rĩu ndĩngĩtũma ingĩ. Na nĩ ũramenya thimũ transaction ĩ kuma 100,000 maigana 500,000. Ũguo mũndũ ũcio kuma rũcinĩ nginya thaa 4 transaction ya 500,000 nĩ ekĩte. Na we thimũ yaku kwaca ya thimũ yaku, na we thimũ yaku ndĩrĩ ũraingĩra onakĩo. Oya thimũ yaku nyita ũũ. Hena andũ makoragwo matũirigĩire handũ we, hena andũ makoragwo mekĩrĩte rũirigo. Nĩ imagine mũndũ agĩkwĩra aca ndĩngĩagũtũmĩra, ndĩ nacio nĩ ingĩagũtũmĩra, ndĩ nacio nĩ ingĩagũtũmĩra ĩ, no nĩ nginyirie limiti rĩu no wetereire thaa 6 cia ũtukũ. Kawe mũndũ ũcio ũtarĩ kĩe nakĩo we ũtarĩ nakĩo, oya thimũ yaku na igũrũ ũguo. Rĩu we nĩwe ũĩ nĩ namba ĩrĩkũ. Niĩ nguga yakwa 0727477086. Thikĩrĩria ngwĩre we, nĩ ndakũhingũrĩra rĩu, nĩ ndakũhingũrĩra. Wambagie gũtonya indo, wambagie gũtonya indo, wambagie gũtonya indo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa. Gwata namba yaku wega nginya rĩtwa rĩrĩa ingagĩra, rĩtwa rĩrĩa rĩthomaga M-Pesa. Hey, hey, kotoe namba yaku, kora gweta yakwa, kora haya kigwete thutha wakwa 0720 747 086. Paul Kagonye, Paul Mufea Kagonye. Nĩ gweta yaku kana gweta yakwa? Bwana asifiwe. Nĩ twahingũrĩra thimũ citũ rĩu, nĩ twahingũrĩra thimũ citũ rĩu, ona cio cikirie kũingĩra indo. Amen. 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 Hiyo simu ya mkono ni lazima iombewe, ni lazima iombewe, ni lazima iombewe. Yes. Namba yakwa ni 0722 97 3.1. 0727 47 086. Namba yakwa. Eh, Jehova. Namba ya bishop. Leo rora haiha. Nĩ ndamũtarĩria wega. Nĩ ndamwĩra kũu mũndũ ũcio ahoyaga endaga gũtonya no kuo kwa andũ ao. Ũguo nĩ andũ acio mamwĩkĩrire rũthingo. Ndenda tũmarĩrie rĩu. Yes. Nona acio me kũu thĩiniĩ. Nona acio me kũu kũirige. Yes. Nĩo tũrenda kwarĩria. Yes. Nona ngari icio ci kũu kũirige. Nĩcio tũrenda kwarĩria. Sawa. Tũciĩre nĩ tũroka kuo. Nona nyĩmbo icio ci kũu kũirige. Yes. Nĩcio tũrenda kwarĩria. Tũciĩre nĩ tũroka gũtũra kuo. Yes. Nĩ tũranyitana. Yes. Acio me kũu kũirige matũhingĩrĩirie rĩ. Yes. Nĩ tũmaigua ũũ na mamenye ũũ. Yes. Nĩ maigua ũũ na mamenye ũũ. Yes. Nĩ maigua ũũ na mamenye ũũ. Yes. Atĩ Jehova nĩ atũhakikicĩra Yes. atĩ nĩ aratũtonyia kũu mũrĩ. Yes. Aratũtonyia kũu mũrĩ mũkĩendaga na mũtekwenda. Ĩ nĩ ndĩraiguĩka? Nĩ ndĩraiguĩka wega? Yes. Kũu ngari igĩagĩrwo rĩ, nĩ mũranjigua? Yes. Nĩkuo tũratonya ona ithuĩ makĩendaga na matekwenda. Yes. Ona ithuĩ twĩgĩre citũ. Yes. Esau nĩ kũmaka maka ona Jakubu wao e harĩa arĩ. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu nĩ reke rĩu tũcoke macakaya-inĩ ma Lazaro. Katũcoke macakaya-inĩ mau. Thikũ ithatũ kana inya ũrĩa Mariamu na Maritha marumagwo nĩ andũ. Cai wa 10,000. Gacai ka 10,000. Atĩ warĩ cai wa thikũ ici? Warĩ cai wa thikũ inya? Warĩ cai wa thikũ inya? Ta nĩ twambie guoya mbica Jesu oka. Rĩu ndĩrenda kuona Jesu oka tũcoke ohe Mariamu na Maritha na arĩa rĩu mamaragĩria ũru. Ndĩrenda wone ruga ĩgĩcenjia. Mariamu na Maritha rĩu kuma hĩndĩ ĩyo makinyagwo kahora. Kũrĩ andũ megũgũkinya kahora thutha ũyũ. Kũrĩ andũ mekũria ndeto ciaku kahora thutha ũyũ. Kũrĩ andũ mekũgirio gũkuorota thutha ũyũ. Amen. Kũrĩ nĩmĩ cia andũ cigũkirio thutha ũyũ. Bwana asifiwe. Amen. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũnabii athire kũratha ũhoro, mũthamaki akĩmũkĩrĩra. Arĩtie ndeto cia kĩgongona tondũ aragia ũhoro wa kĩgongona. Mũthamaki wa kũu akĩenda kũmũkĩrĩra na akĩmuorota. Nake Ngai akĩũmithia guoko kwa mũthamaki gũgĩikara gũikarĩte oro ũguo. Kũrĩ andũ megũikara maikarĩte oro ũguo. Kũrĩ andũ megũikara momithĩtie oro ũguo. O nginya makamenya atĩ nĩ ndeto ciaku njũru maririe. Oh yes. Na maandĩko macio moigaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ, he nĩwona guoko gwaku gwakwa guo gwaikara, no ũnjĩtĩire Ngai waku ĩ agũcokia ũrĩa kwarĩ. Etererai gwĩtwo, etererai gwĩtwo. Acio mamũcambagia nĩ marĩmwĩta, acio mamwĩkaga matharau nĩ marĩmwĩta, kuona atĩ inyuĩ no inyuĩ mũrĩtuĩka kĩhonia kĩao. Oh yes. Karibu sana my bishop. Ũndirihere. Ũkaũndirihere tu baba itũ. Hũrĩrai baba itũ rũhĩ rwega. Kinyaga mbere mwathani, kinyaga mbere. Kĩnjokie harĩa ndutire. Ndaoya maisha-inĩ kwa ndĩrũgamei na magũrũ manyu nĩgetha tũkinyũkie tũrũgamĩte wega ithuothe. That is very powerful. Is it powerful? Is it delivered to you? Say a better amen. Tambũrũkiai moko manyu he mũnabii ũcio wa Ngai mũmwĩre arathimwo uga ũndũ na kanua gaku. Nĩ twabundithio mũthĩ kũmenya kwĩhoera to kwaria. Just say a word tondũ nĩ atwĩra biũ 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 kũrĩa kũhingĩrĩria nĩ tũraingĩra, kũrĩa kũhingĩrĩria indo iria cia bata ona ithuĩ nĩ tũkũingĩra, na kũrĩa Ngai egũtũhingĩra egũkorwo na ithuĩ kuo gũtikaingĩrwo. We say amen to us. We say amen. Ta nĩ tũrũgamĩte iũguo nyambe hoere mũndũ ũmwe akwambi Zaweria. Come Zaweria, come. Maguta mau nĩ mega mũno ũrathimĩtwo thĩinĩ wamo. Ni mafuta poa sana. Ndĩa mũraika acera na njĩra ĩyo. It's a wonderful thing. Nĩ watũruta maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ mũndũ wa Ngai. Atĩ onawe ndũĩ ũrĩa gũgũikara tondũ ndanoka rĩrĩa arerĩtwo. Ndanoka hĩndĩ arerĩtwo no oka hĩndĩ ĩrĩa enda mwathani. Na nĩ wega Zaweria nĩ ũndũ wa gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũneana mwana ũyũ moko-inĩ ma mũtungatĩri. Etagwo ũ? Eh? Na hĩndĩ ũracokire kanitha? Ah, okay, thank you very much. Mpatie microphone. Nipe ile kitabu ya kuomba. Sara ya maombi. Hiyo kitabu inakuanga kwa ofisi? Haya. Ithome hwaini. Endelea nyuma yangu. Mwathani Ngai wakwa. Mwathani Ngai wakwa. Nĩ ndoka mbere yaku. Nĩ ndoka mbere yaku. Nĩ ũndũ nĩ ũhonoketie. Nĩ ũndũ nĩ ũhonoketie. Muoyo wakwa. Muoyo wakwa. Ndagũkaĩire. Ndagũkaĩire. Rĩrĩa ndarĩ na thĩna. Rĩrĩa ndarĩ na thĩna. Ona rĩrĩa ndarĩ nduma-inĩ. Ona rĩrĩa ndarĩ nduma-inĩ. Na mĩkuru-inĩ. Na mĩkuru-inĩ. Ĩhana ta ya gĩkuũ. Ĩhana ta ya gĩkuũ. Ũgĩkĩhonokia muoyo wakwa. Ũkĩhonokia Na ũkĩnjohora. Na ũkĩnjohora. Mĩkanda-inĩ ya gĩkuũ. Mĩkanda-inĩ ya gĩkuũ. Nayo ndume ĩyo ĩgĩtherera. Nayo ndume ĩyo ĩgĩtherera. Na ngĩonera kĩrathimo. Na ngĩonera kĩrathimo. Nĩkĩo ndoka. Nĩkĩo ndoka. Nĩgetha ngũcokerie ngatho. Nĩgetha ngũcokerie ngatho. Kwenda-inĩ gwaku Ngai. Kwenda-inĩ gwaku Ngai. Ona kwa mũrũguo. Ona kwa mũrũguo. Ona kwa Roho Mũtheru. Ona kwa Roho Mũtheru. Uga amen. Amen. Mwana etagwo ũguo? Nael. Okay. Mwana ũyũ ũgwĩtwo Nael Muturi. Nĩ ndakwamũkĩra moko-inĩ makwa na moko-inĩ ma ndungata ĩyo ĩkũnyitĩte nĩgetha tũgũtonye nyũmba-inĩ ya Ngai na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũreka ũciarwo na ũciarwo na ũhoreri na ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai ĩno warathimwo warathimwo nĩgetha weheranĩrio na kĩeha na ũũru ũrĩa ũrũmagĩrĩra ciana nĩ ũndũ wa kũrĩa ciarĩtwo na kũrĩa ciumĩte warathimwo nĩgetha wĩgĩagĩre na thayũ warathimwo nĩgetha weheranĩrio na mĩario ya arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte na arĩa manaria ũũru mbere yaku ũtanaciarwo ona arĩa mangĩkorwo marĩ thũ cia kũrĩa ũciarĩtwo twakwamũrania na iruka ona marĩtwa marĩa ma kũrĩa mũndũ atuagwo ndũkarũmĩrĩrwo nĩ ũũru o wothe wa ndũkanio ona nduano ndũkanarũmĩrĩrwo nĩ ũũru o wothe wa jeans na kũrĩa ũciarĩtwo no nĩgetha ũrũmĩrĩrwo nĩ wega wothe ũrĩa umanaga kwa Ngai na ũrĩa ũtũmaga nyina wa mũndũ akene ndagĩgwathĩria gũtuĩka gĩkeno kĩa mamu wanyu ndakanarĩa thibitarĩ raini mũthenya kana ũtukũ nĩ ũndũ wa ndwari yaku ndakweherania na gĩkuũ gĩtarĩ ihinda kĩa ihinda rĩrĩa rĩtarĩ ikinyu na ndagwathĩrĩria mothamaki wa thayũ gũkũhe thayũ ũrĩa ũtũũraga ndakwehereria mĩrimũ ndakweheria kĩeha kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe thĩna ona wonje ũrĩa ũkoraga ciana nĩ ndakwehereria harĩ mau na ndagwathĩrĩria gũtũũra na ũgatuĩka kĩndũ kĩa bata ona mũndũ wa bata ũrathimithie itũũra ũrathimithie nyũmba ya maitũ wanyu na ũrathimithie nyũmba ya Ngai ona ũrathimithie bũrũri nĩ ũndũ wa Ngai ithe ona mũriũ na Muoyo Mũtheru. Amen. Kĩamũkĩre kĩrathimo gĩaku. Thank you very much. May God bless you always. Asante. Asante sana. Kama mmemsindikisha, that is in order. Niye nani haha, Reverend Sir James, kuja hata mimi unimalizie. Hata mimi hii munimalizie. Lakini kabla Reverend Sir James amalizie, kuja tu amalize hii maneno, jaribu kaa chini tu kidogo. Kaa chini tu kidogo. I think there are those people who sees and hears and they are able to die. Yani, kũrĩ andũ maiguaga kana monaga mahotaga kũmenya maũndũ. I think you can see the men and women that God is giving us in this church. Did you hear the gospel of another high level? Did you? You see, God is giving us people. Na si kututolea nje, sio kuimport our own people. Making our own matharaita make ma wĩra. Ngai nĩ ũrenorera hiũ ciake gũkũ na nĩ ekwambatia everybody level ĩrĩa akoragwo. O ũrĩa wĩkaga, andũ a biacara another level, andũ a kũgũra another level, andũ a kwendia another level, andũ a gũthomithia another level. I am telling you, if God is promoting and lifting the clergy, ona inyuĩ, may God lift you in every angle that he would wish. Na nĩ ndakenera Ngai mũno kũgĩa na kĩrathimo. From Sunday I was ordaining a bishop. Today have received us a small boy, and I'm very much happy kufanya kazi kama hiyo. I'm marking anything I'm doing nowadays. I'm just marking, and I'm thanking God for what he is doing in your lives. And I'm standing to see the book of Malachi happening to you all. Harĩa Bibilia yugaga atĩ mũthenya ũcio Ngai nĩakamũrania arĩa mamũtungataga na arĩa matamũtungataga. Na arĩa mamũtungataga nĩakamacaĩra mũno ta ũrĩa mũthuri acayagĩra mũriũ ũrĩa ũmwathĩkagĩra mũno. Inyuothe mũtungataga Ngai, Ngai no akamũcaĩra o toguo twarathĩrwo, no akamũruta kĩraĩ-inĩ kĩrĩa gĩko gĩa gwĩthamba na nĩ akamũiga kũrĩa kũrĩ indo hingĩre. So rĩu Reverend Sir James, rekereria andũ aya indo nigetha andũ aya othe magĩe na ngari ta ĩrĩa harĩa ũrarutire, tũcomorange ũguo airĩtu aya, these beautiful women, the beautiful men, our guitarist instruments, these people plays all through. Huyu jamaa ameshika gitaa tangu asubuhi, iko kwa bega lake. Inaitwa bega ama how do you call? Okay, kielo, kielo. Yes, goti, goti ni iru. Oh, paja, paja, yes. Anawekelea paja gita lake kutoka asubuhi. I love that. Wengine sijui wako wapi leo. Maybe they have some discourages, some difficulties. But I appreciate all what you do. Our ushers, our security men, standing till morning up to the end of the service. We acknowledge, we are sure Ngai no akamuriha. Na na Ngai nake arugamagirira manyu, oguo murugamagirira maciangi. Ngwenda kumuririkania what Reverend Sir said. Our bishop will be visiting us Sunday. He is in his busy, busy, busy schedule. He must go around all the churches in Kenya. Kanitha citũ ciothe. Leo alianza Kamutini, Sunday atakuwa huku, na mtaenda mkiambiwa kila wakati mkitangaziwa ratiba za huyo bwana kwenye anaenda kanisa zote asuguke, alafu akuje atulie hapa ama Kamutini pale, Mungu atamsaidia. Hata kanisa la Katoliki wako kama sisi bado wanaomba kupata popu mwingine. Sisi tulipata haraka sana, tulikuwa tunangojea, na Mungu ametusaidia. So the bishop will be visiting you. Have a good way of receiving him with a flower. He has never been here again since he became the bishop. Kwa hivyo wazee wa mama, Teacher Jenny na watoto wenyu, have that appreciation and meaning that warm welcome. Na atafanya ibada yake hapa kwanza, ibada ya kutupea mkate na divei. Atafanya ibada hiyo ya mithe yone yake kagoko ya mukate kairage thina kukungia thiururuke haria arekeria our churches are too many, our pastors are too many. Hiyo kazi itakuwa kubwa sana kwake. Baadaye atarudi na pia tutakuwa tukijua yeye anataka kukaa wapi, kama anataka kukaa Vatican ama St. Peter's Basilica. Lakini sisi tuko sawa pale popote bishop atakuwa. Mimi moyo wangu umekubali whatever he would wish to be. All I want you to do, support him, Deborahs, Gideons. Mkisikia naenda kanisa zetu za Nyeri, Othaya, kuenda mama wawili watatu, that is what the people do to a bishop. Pengine nitakuwa na yeye nikimzungusha, nikumuonyesha kwingine na kwingine na kumshikilia kidogo kidogo, but all what I know is that that man is man of God, and he is man of a good heart, and he is a fighter. Na ni mtu hana vita na mtu, na ni mtu wa moyo mzuri, and that man is a giver. I would love to tell you, when I was being discharged from hospital, he is the man among many who sat with me kutoka saa 7 ya mchana mpaka saa 3 ya usiku. Ndio agonje nimepewa ruhusa ndio alipe bill ile haitakuwa ikiweza kulipika na insurance zetu. Na I'm telling you, there are men who are ordained for that thing and made for that thing. Na hivyo mimi na huyu mzee wangu hapa, we agreed that we have to support him 100%. Na nyinyi mumsupport kabisa kabisa, na mjue kila wakati Mungu yuko na mtu. Na hapa kwetu pia kuna wengine watakuwa kutoka hapa hapa, maana pia bishop hataendelea kukaa bila assistant bishop, lazima kutakuwa na mwingine mahali. Na pengine mimi nikikaa hivi, nitaenda nisimame kiti ya AU, nikikosa nirudi hapa tena nichaguliwe ingine yoyote. Ikikose baba anaenda AU, akishindwa narudi tu kwa serikali. Asanteni sana. Na Mungu awabariki zaidi. Put your hands together for our spiritual authority. Muhurire iruhiro matagukira ruu. Hura irwa Pastor Paul Mufea. Oya moko maku na iguru riu hurira mwathani ruhi rwega. Ndiraruigua ta rwi rwega, ambararia ringi uguo rutukanie na inegene. Can we agree? Can we agree? Uria umomoretwo ni Ngai no uria kimutinu amomoretwo ni Shaitani ainuka e mwake. Can we agree? Can we agree? Mundu umomoreirwo kindu tondu tukiaria haria na askofu mkuu ni twamenya nginya angi mamomoretwo ugima wao wa mwiri ni mumomorange guo. Okora mundu ucio taru muthikabu ni arari thibitari no kumomorwo kidogo na kabambe gagakena muno ni ndeto ici. Ati muthikabu ona kenera twainuka tui ni twathondekwo ringi. Ira ucio muriganitie wi muthondeke riu we andu muinainio mwire we wi mwake wi muture ringi. Oya moko meri na iguru riu huria mwathani uria wa gutura ruhi rwega. Na hari ciugo ndanyita na nicio ngwenda tuhuthire thaa ici ati muhoi uyu acagurire guthie Edomu haria maguru na kirato kia mwathani kiri. Niwe niki mwatua guthie na maguru macio mugathie nake. Mwatua guthie wira-ini githe ti maguru mathiaga na nikuo ri Edomu mugathie na nduranyita we. I choose to walk with God. Ha mutwe ni tukugiana ona ha guthambia maguru ni njiguire ti handu hega ho. Ona ha muthigi na ni wi muthigi ni uri nginya mbara tondu mukwanjo guo wiki uria wonaga bishop na ni mwari kuo Sunday e mutiari kuo kuria kanitha-ini e mutionire muthigi ni uri wira maita matatu ona ni hari gicunguruma kia mbara. Nie kuu ndigũikara ngũikara magũrũ-inĩ tondũ harĩa mũbĩa arĩkĩria auga magũrũ macio nĩmo megũterema gũterema thũ ciakwa. Mũthuri ũyũ nĩ wangenia mũno. Ũkai Edomu, ũkai rĩu hũthĩrai magũrũ manyu mũke haha mũrehe indo cianyu mũtiũke. Ona arĩa me online, give your sacrifice, come to the altar. It is a practical gospel. Use your legs. Prophetically, you will walk with God. Ukakigongona-inĩ, touch the altar. Arĩa maraheana na namba ya thimũ, use the one that is on the screen and God will bless you. Ũkĩrai na igũrũ. Ngwĩraga nginya ũrĩa ũtarĩ na mũhothi, just run on the altar. Na mwoka stand here. Let's squeeze here. As we did on Sunday. Let's squeeze here. And tabai murugame, tabai murugame uguo, tabai murugame, tabai gutiga guka, tabai mutige guka. Tabai mutige guka. Mutirugame hau muri. Rugamai hau. Ni mukuheana mbegu cianyu na ningumuhoera oro riu. But ndina ngiri niguo ni rehe thimu yakwa ndina ngiri and I want 49 more. 49. Oya ithimo. 49. Aya ngimatana rehe mbegu ciao. Oya thimu. I need 49 more. Cioke 50. Ndũgĩrange thimũ. Ruta thimũ, ruta thimũ. We ũramenya wĩna ngiri thimũ-inĩ kana ĩ cash quickly. Na ihenya. Thimũ ĩno ĩ nau. Mweni, do you have that phone? Namba ĩrĩa. Get it. I want 50,000. Aya. Nĩ igana mena ngiri. Thank you. Kenya mbendute yakwa. Yakwa nĩyo ya mbere. O mũrũgamĩte ũguo, don't worry. Kanitha ũyũ nĩ wa gĩbe, gĩtagwo gĩbete, kĩpentecost. Aca, ti Pentecost ĩno. Yes. 0701 984 600. My 1,000. Okay. Okay. Damaris Mathia. Aya. Anyone else? Thank you, Senator. Thank you. Oikara hau kindaragira. Tutigetie ki? Nduke wacira. Waruta ngiri unjire. Tutigetie 48, 47, 46, 45, 44, 43, 43, 43. Mutikabe kuigirira mbegu cianyu, please. Rugama iyo hau. 43, 42. Wathi ona mundu winayo thimu-inĩ njĩra nyonia ũkaũnyonie mũndũ waruta thimũ-inĩ. Asante. 40, 41. We ũrainũka nĩ ndĩrakuona 40. Hey, no menye no nginya ikinye. No nginya ikinye. Lazima ifike. Lazima hiyo lazima. Otherwise tukuhinga mũrango ũrĩa. Asante my brother. See, 30, 39. I need that 39 people. Kana 70. Arĩa mena 500 ukai. Waruta kĩboni? Yeah? 500. Nĩ ũraria mũno gũkĩra kũruta. I need 39,000, eh? Okay. I need 30. Okay. Okama muthuri uyu. Iyo thimu yaku ni irahangi. Gicunjĩ kĩa igĩrĩ. Mũtikaume hau mũrũgamĩte mwathiĩ kũ? Kai. Ndũrehe 5 macio muthuri. Mwani nĩkĩ kĩ hau? Ndũnjũrĩrie ũcio mũriganĩtie ndũkĩre ũtware nginya arĩa maikaire thĩ. Ĩno ti mbegũ ĩno mũkũrehaga. I just remembered something. Ũratũma 10. Haya, asante. Who else? You mean all of us cannot get 30? 30 what now? 38? No. Unaikia 5. 37. Put off. Who is on the camera? Put off. Put off.